nyakanya mana hemu ikuruko mukali muno na ngari ni chika accident twakinyero ware manager. Yes sir. Amukira geithisia ambassador. Nidashi amukira. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, Driving and roadworthy vehicle. Petans Driving School umari na utalii road safety campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwa free basic mechanical course tonya ruhogerwa Petans hakuye nawe dimone 0705050504. Right, good morning. Hey, mbona tuna miss ho afternoon? Good morning. Nitwashokereria wega mitambo-ini ya kamemeka kamoige thaa thite tigaretie ndagika 41 na nie jetego Baby Top. Yes, na nigetwo the team master. Twashokereria mitambo-ini ya Kameme FM official fan page on Facebook live, tuko pale, tuko live diaspora. Thank you so much. Yes. Yes. Na ndeto iria cia yumiritie by the way kuna ndeto ciumiritie na Mr. Gittons ni arahutitie na ndeto cio na ciumira ringi umuthi andu menyerere andu ni marenjwo. Oh. Yes. Aya. Andu thiko ici maraheo mucere makenjwo njwiri igatwarwo ko utiramenyekana kuria iratwarwo. Mwathani. Yes. Riu andu ria thukita makiria ni magukorwo tari njwiri cia mutwe. Ngai. Yes. Magakuhura. Magathi naguo. Mareja iria ene other. Oh shindo. Imagine. Gatonya talked about it and today I've seen somebody momothi kwe mundu urekirwo gwa rekereirwo mucere ekora BNB haya na kora mwenje. Oh God. Na, shindo. Yes. Haya. Imagine. Haya. Riu andu ni marerwo mehuge muno. Shindo. Yes. Oh my God. Mundu agithio guo weekend uguo kunywa tondu gutire ramenyekana kuria iratwarwo. Nobody knows. Oh my. Yes. So people be very very careful. Right. It's bad. Stahili app. Stahili hapo ino nayo ni ihewe rakuhe. Stahili app. Wana wa me download ugacoka gira code kiugo Kameme FM. We urakorwo wina iheo hau. Iheo itahana. Ugo download Stahili app kuma Play Store ya thimu yaku. Higo ciothe wona weka shopping uga scan ETR code iyo ukehotanira iheo. Alright. Tuthiete wega na maundu mega nitugukorwo tugicokereria in just 1 minute. Ni urageithio ni mundu ogwitwo Salt Bay aka Kenyita. Kenyita, how are you? Tutieregaine brother. Ate salimia hawa nilikuwa na wao Saturday kwa Auntie Juja. Wakausi wa Gashororo and wa Morini wa Gashororo and my mom of course nyina wa Kenyira. Magaithike me haria mari. Alikuwa kwa Auntie ndio huko unachukua simu tukwambie Jimmy wa Yuga na kona harusi ya emergency. Aya. Ule waikarite haria kona muraihu. Hello ikiwa emergency. Niki? Kaundu kaumirire wira-ini karabatara marriage certificate. Negetha mathie nake. Tutirenda kwanirira na muthenya thai. Eti ule muraihu waikarite haria kona. Eni. Aya. Nagiria kiundu kia emergency. Dera obale. Obale na huyu mtu hataki kutuupdate. Muramuhikithiria ureu. Ni ari mutumia mareka na mutumia wake. Immediately hau. Ni horo to nyitete kwa maina mundu gwitwo Salt Bay Kenyita. Okay mugibange ura tugakiria ni Thursday. Tiraya na location ni wega. Kiundu giki ni kinyitirio mwe witu. Imagine kiundu kiu. Ndanaigua kundu no mugithire. Tathiko cio na guthie Dubai no ndungithi na mundu okoroti wako. Kwanza ona ndurathie below 40 matiraheo visa. Na taru twathi nawe okorwo twe hamwe no nginya tukona marriage certificate. Riu iyo nikio kiu maundu macio maranyita. Riu no nginya ona okorwo mutirahikanite no nginya muhikanie na ihenya. Ndrecire athiera mama mathie wa chini ya majire. Maraiga akorwo ndaraingerio ofisi ye bahati na renda. Tono no mesa icio ni cikare natumia ura meguruka tutigothi wira ucio no ikare iketekera tweke ohiki tora na kau shauri na wakirumba muthekaga tigetekera kota urenda hithi njike uhiki wa kuhithwo ni wa IG ni kaba tukigitigana tungithi hau matwetie mbica ukuruta ku cio hiki. Aya night shift lounge and grill Muranga. Jumamothi tariki 1 oyo 1st of November. Maundu ni maingi. Kameme FM ni marakurehera mugithi wa macuja.
Kuria mwena wa Naikuru. Tinenanagira nyeki. Itinanagira nyeki. 1st of November. Yes. Niki gwa kuhihwo murio outdoor arena. Okay. Nightlife Lounge and Grill Muranga. Yes. Ni wako semania na pilot mwenyewe niwe first officer Jeff Njoroge. Wake gwa kuhihwo murio mena DJ Karis 254. Yes. Mugithi uyu ni ugakorwo ni gyogi gukira live kuma Kameme TV. Jumamothi tariki 1 mweri wa 11 mwaka uyu turi tucamanie kuria Nightlife Lounge and Grill Muranga. Muranga na ningino mwena wa Naikuru. Okay. Tuhe script njega. Tukuheo wega. Gerard kona hangover. Umuthi branches ciothe cia Naflax are closed. Neke. Sorry for the inconveniences. Me kerea kindu gitagwo team building. Cini kambuni iria njega Ngai matitwandikia kwendia nguo koguo nĩ ũkuĩre gũkũ rambe ũringwo nginya marũa ndũrabuata ũrĩa kwagĩrĩire mathire team building mahinga nduka ciao ciothe haya yeah sorry we are closed all branches will remain closed on Monday for a company event team building ate Kameme is closed for team building. You shall be listening to music. Why go? Because we have taken all the presenters for a team building event so that they can bond and know each other better. 2016 Goko rooftop. Goko tuli. Wega tukaheanaga ni tucono. Give credit where it deserves. Na ndaheirwo ngoga ya the best dressed media mark. Andu makiuga ni kuyirwo munene ni aranyenda. Hau ne ma. Abotige. Hau ti horo. No karia masagoranaga. Abotige. Na best dressed. 2016. Was it 2016 2015? Rooftop. Tugiikoroka ahandu matahikiire munene 15 mwale team building tore ndo hapa kare mwale team bonding mwe methithirie cioro ngũrani na ngũrani nginyagia mũrere kwĩ arũme maingĩraga ladies matekũmenya na he gĩcunjĩ kĩa ahũria wĩra gũkũ gĩtaingĩrire wĩra on time. Let me tell you ritho na rĩu ĩcie mũnene mũtirĩ mwaheo ĩngĩ ĩcie mũnene ĩkĩrĩte nginya mbaki nyamũ nĩgetha kũharagane ndakanarute wĩra ũcio rĩngĩ nĩgetha one reason tũgĩtũraga tũthiaga out ona ndiragithire kundu gwitagwo Solana weekend Saturday Solana yes ukainuka wi mwega na no ugakaina kidogo uguo na ndiraguthukira esach kuria yekire andu heo mwaita kugweta ni ndu wa cyber bullying aikurukire nyitanirwo mokoro maguru amurana ko yakayakuire akero aza ni sikire na heire tumena ukis murere ate anamenya mundu amwe waragia kira kingoro acio mathorete mamwirireirie tuna body power tuwekigure unakiwa acio ngoma ndakaenda kuigua Kenny ni kiss awaja hizo bana Mamo buataga kiria akigera koridoine ma twacambite ndugu kutwahururu marua na ukugurite nyamu ici cia cika kindu gikiritwo but anyway yale reason ndegetha ndakana make rĩngĩ nĩ kwari video guku no video no camera no nĩ twagĩtugirwo andũ merekererie twarĩire no na ori maregete kumikira Friday niki kaya kiritwo ri ona ka Wednesday gatagati ka wiki ena kihana ati Quickmart supermarket ni makoretwo magitheremia utungata wao wa supermarket guku guothe bururi-ini branches mena 60 na Njararo Raitana Ganda 63
branches. Yes, na roro rwa 63 ndio turahingura kuria Banana Road. Basic malls. Yes. Ndirakwira rwe ne mall yiko kwina Quickmart supermarket. Hori banana. We are coming. Friday ino nitoroka kumuhingurira ruhonge rou. Yes. Yes. Rwa Banana. Quickmart. Pigieni munene simu acheni mochene. Munene ajamuka. Akolitaya. Yeah. Kiamuka weka tu hapa. Kiamuka tutapiga. Lazima tumchapie simu. Saizi mnasema pigeni, si nyinyi mlisema akalale. Situ usitulete, usitushautie. Mlisema akalale. Sasa mnatupigia, tumetusubua tupige. Tapiga na pesi yetu. Lakini lazima tumpige, si ndio? Si ndio kababa lazima tukatafute. Hello kababa. Aki. Na wacha nimsalimie, si ndio? Atakuwa na haraka. Aki wacha nimsalimie. Tusikie kama ananijua. Tana na viatu. Atatudanganya kwa mkutano tufanye haraka. Asiagene makama ngende ereko. Ati basi pigieni magi wake. Birthday ni ya strawberry. Ni ya strawberry. Tunataka tunaenda pore pore. Tunamnice. Unajua hata jana haijaisha. Bado tuko jana. Leo kana tugaikoro tu Quickmart. This Friday. Stacy ni agakorwo ekuo. Yes, Stacy will be there. Yes, of course. Sawa, head of digital. Gai. Ora gakorwo kwa. Wow. Stacy jugira. Ora gakorwo kwa. Stacy jugira. Ate modoni. Na weta maita maigana. Tigo kwera regi ora agera. Na ndi ndiramwira Dr. Wajiko. Ndamwira maita maigana. Sini sauti pole mtoto ni newborn. Tu sauti Wacha. Tunajua masaa ya kababa kuamka. Hataki kelele. Wacheni amke pole. Mtoto anapo kababa. Wacha ndio kamezaliwa. Nikarukenge. Timasa atakuweko DJJ Baby T. Turigithiria rwimbo ni Karaiko Master. Na tucoke turegekwo ni Githuama. Yes. AKA. Oi. Jaisi. Yes. No anyita. Yes. Na Daddy ya Ciara. Herself. Tiwa Sogoni. Sogoni ni murogi. Tutumia turia turu. Yotoi. Ila toke sagi. Yes. Ona le judo gega anti tosio. Sister tosio. Neighbor tosio. Matiagaga. Modo mwade ketoera nake tosio. Yes. Neighbor waku aduka tosio. Sogoni reu tiwe tugakorwo ithu na Dada Sara mwenyewe. Yes, this Friday. Na ni muthenya wa Friday. Nigukorwo ngigutugana 6,300 shillings. We ukonjera ndakora turahingura ruhonge ruriku na niguo ndiradinda ngikwira. Yes, utondekere kwetu kuna 20014 abite na kigo Quickmart. Ndirakenio muno ni murima. Tondu Moses Kamau arajera tiga ngoma mpigie. Ninyue, ni makainyue. Inyue. Anyway. Toherire. Baby top acha assuming. Muthoni we MK Mweo. Rune moja ni nigena nina niguo ndimutwaraga ga Dr. Kaswiti. Muthoni once said tutamcall kwa face yetu. Kwa face yetu. Ati Muthoni once said. Say tutamcall kwa face yetu. Usitushautie. Piga hiyo simu kwani nini? Haya tutaona, acha kababa lale kidogo. Magikarena Taona. Tutampigia. Ama upigie the fifth. Yes na yake. Kai mwado maku. Ati hebu zoom kipara. Tuare polisi. Nabako ni. Yake ko yale. Koja. Nabako ni. No unachekelea government. Unataka kujipeleka Muthaiga mapagani. Tutakufanya kidubai.
Tũngĩaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premium Maize Meal na mũtu wa chavaci wa Lea Premium Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo chavaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire wega na ĩkororoa ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premium Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana duka hakuhĩ nawe wetia mũtu wa Lea na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. O mũndũ wothe nĩ arehotanĩra rĩu. Ndũgatigwo na thutha. Download Stahili app. Ĩkĩra promo code Kameme FM. Wegĩra instant cashback coupons. Rĩrĩa ũgwĩka shopping, scan ETR receipt yaku, redeem coupons na wamũkĩre cashback. Ingĩra app-inĩ ya Stahili o mũthenya, ũcokie ciũria nini, wĩhotanĩre data bundles papo hapo. Zawadika pap na Stahili. Ndũria te. Tuthiĩ kinya gĩtĩ naũ. Ndona nginya ndatinda ngĩrora kana ndĩroneka kamera-inĩ. Auga arahũra thaa cigana kana mekũmũkĩria thaa cigana. Okĩra thaa cigana makiuga. We urauga ati Dr. Wanjiku niĩ niĩ rĩu ona ndĩraigua rĩrĩ. Ũkĩambe ũthiĩ na kuona ndũgĩũkire kũndindĩka. Yambia kũhũra nĩ mũno gũthonga. Kamera nĩ ona itarakĩoneka Stacy-ma. Nĩ ũrĩa ũyũ. Kenja ntigana yo. Kenja-inĩ. Na gũcia Saturday. Ndũrĩ gũthũkia mbica ĩyo. Nĩ ũndũ wa nguo no ũrute tũkĩaria no ũrute igoti. Ĩno samaka ĩno ndagũrire ĩrĩ ĩ trend wear. Gĩkora ĩno nĩ emu. No nĩ sawa no nĩ kĩ gũkũ mũno nĩ. Nĩ ya Saturday. Ati waigua manjĩra atĩa? Maramũkĩria thaa cigana. Ndĩraiga ndagokĩrio. Nĩ angĩokĩrio. Nĩkĩ ũtakĩrĩ kũndũ kũrahĩa. Tũmũhũrĩre. Ai ona ngoni makĩrio gũkũ. Ndarĩrĩ nĩgetha rĩu wakiri moka tũkorwo tũrĩkanĩtie matigacainĩre ho. Wanarĩa karega themba. Korwo wana nĩ mbeca. No ũgũre international life house. Igĩre millionaire. Kana two rivers. LNT maratwĩra atĩa? LNT maratwĩra wenda cai mwega ũkũnyua ũnyotoke. Tweteire thimũ ĩingĩre. Ti ĩingĩre. Okĩre. Ehe. Nĩ thimũ ya nĩ cai wa Ellen Premium Tea. O nĩ cai wa macani makũrĩirio gũkũ Kenya, magathondekerwo gũkũ Kenya, makaruta macani mega ũrekĩra tũnini tu na magacama. Macani ma Ellen Tea maronekana na ithimi cia kuma 15 grams, 25 grams o nginyagia 500 grams. Flavor ya tangawizi ũkũmĩona na ithimi cia 15 grams, 50 grams nginya 250 grams. Ũguo wenda macani mega gũkũnyotora nĩ macani ma Ellen Premium Tea. Ellen Premium Tea. Waingira kũrĩa Samwest Distributors, Visual Flames Wholesalers, Friendly 5, Ecomart Supermarket na Juja, Fairmart Supermarket, Smart Homes, John Ray's Traders kũrĩa Wangige, Smart Price Gacie, Evergreen Moja Wansi, Remakin Supermarket Wangige, Curry's Wholesalers, Executive Minimart Roiro, Stefa Wholesalers Githurai 45, wa Kamotho Wholesalers Githurai 45, nyogo samania na mashani maya ma Ellen Premium Tea. Ũngĩenda gũitirwo mashani maya hũra 0769 915 917 0769 915 917. Right. Yes, mashani mega. Maga kunyotora. Aya. Tũgetagĩrĩra mawakiri na tũgetagĩrĩra maũndũ marĩa mangĩ. Twa gĩbuti. Ehe. Aya Ubaya Sinanga mitambo-inĩ. Ubaya Sinanga. Tegwa ate Ubaya Sinanga. Dimpo Girl. Mũndũ gwĩtwo Lucy Gĩcash. Ngaruia Junior nĩoka. Karibu sana. Aigwe cia mũnene. Haha karibu sana Ngaruia Junior.
Irora Recho, John Rohio, Telvals Paul, Mudogo itwo Jimmy Gathu, Right. Samuel Kigaba Mwene Garariga, Esther Kaste, John Wanjiro, Aleki Mwafrika, Yes. Sam Kush, Right. Mdi Brown Kahawaskari. Na uririkana neturako he voucher ya 6,300 kumagwa Quickmart wadika kiugo Quickmart, right? Yes. Yes. Watura ni branch iriko turahingura. Tugagutugana shiringi 3,200. Yes. That's simple. Joki wa karaoke. Yes. Joki wa kahotho. Martin Njogu. Igue. Lea wa koherethu. Nyandarua. Shi wa inaina. Na hare mutumio reto riri. Manabe Foundation. Yes. Manabe Foundation na niwe ndireshokire kuigwa te ni wako Nakuru County. Na ni ageragia giturwa kia Bahati. Yes. Newe waugire ni agodi no horo wa muthuri uria wari wheelchair ini. Tumucokerie ngatho. Oh, thank you very much. Manbe. Yes. Manbe Foundation. Yes. Na ni ngwandikira maritwa make ni Johnson. Johnson nyandikira maritwa make Johnson wa guku gwitu Media Max. Yes, twandikire. Kaini ndiramenirie uteti. Athiri atia. Rona Manbe ucio ati ni ararugama. Riu ko ararugama aria mekuo tha ici kana aria mari kuo kaundu ta kau ri ti matiekenire igani akuteithia muthuri ucio wari wheelchair-ini. Makauga ati ni turamugathiriria ona ni tumuhi kana ni mutune kana ni wa buru. Ona kire kuga ugire. Ona ndo bagiteithagio itigo kagiokire no agatwakio ni eguka. Can you imagine? Tutiona ndo atindikirwo biu ngwire. Shuari uteti no ukorwo ukinyite handu mandungienda mundu wheelchair-ini mashuari ateithike. No manya mundu ucio wa wheelchair mang'eng'anire na wheelchair. Nginya ndona gatari story ya Bible iria andu maikurukirie mundu kuma nyumba iguru mang'eng'anire nigetha one nginya agikinya makiheria andu aria mari hakuhi nigetha one kanya ka microphone. Nake governor tukiuga ni agututwarira mwanake uria watwikire arahuthira mihadarati akahura nginya mamu wa mutware rehabilitation na tugetha turenda kwa mututho. Luckily county ya Naikuru has an agreement or contract na kwa rehabilitation hiyo. Kwa it will be very easy atweke absorbed. Wow. You know? Wow, glory to God. Tutioe tugethie no ngeje na mibango mega iguru ri andu acio mokire na magituka guteithika. Hare mundu akiguire ta ucio akigwetwo muno. Shauri yako kasikie vibaya na huko. Tatengera muno. Kasikie vibaya huko kwenyu. Kasikie vibaya na huko. Itago kasikie vibaya huko kwenyu. Kasikie vibaya na huko. Very unfortunate. Very unfortunate. Alright, reke tukirugia itha tucokererie ta urabanga wira. Tweteraire. Aya, uko ni werehe. No githe towe. Ere twera tareka ucio uyu. Uyu uhuru. Negera message ya Manabe Foundation. Iria wanyonagio guo uria wa absorbire nigetha tugwete marito make uria absorbire muthuri uria wari wheelchair-ini. Johnson nake kwirehe akoragwo mitambo-ini tha ciothe ni muthuri mwega. Munene niwe werehe. Tumere happy birthday. No go you adirango. Rehe nigetha tu appreciate. Yes. Andu meka wega tukauga ni meka wega. Akorwo governor ni aratwikire wega ni gututwarira mundu ucio rehabilitation na tumaundu tungi tuingi tugacokia ngatho. Wacokia ngatho. Maundu mathu tugicoka gukiuga ati ithui ati mundu ucio urakigua uruna nduokire ati mundu ucio na akorwo ari mitambo-ini ndurate we mitambo-ini we ndunateithia no ni uraigua uruni aria mateithia maundu ngiateithia tariu mundu gwitwo Elias Jeru na mugathe Bishop Ben. Yes. Ni ndakwira themwo mutumia uria worire maitho auma koria thibitari. Riu ate we uikarite hau ni urarakara ni kiwiko kiu ndurateithia ndurenda andu mateithio to gikorirwo murogi. We ni mchawi utaki watu wasaidiwe na usaidi. Areto Mary Justice wa Manabe Foundation ona ndironio ni mundu gwitwo Johnson. Mary Justice Manabe Foundation. God bless her abundantly. People got to really grow up. Tondu ngigiciria ati ni kindu ati tukuhetwo tugwete ati mundu ukoi kae ndo mesiragia turu tutiruta wira kana niki kigiaga hecimu amwe na amwe mundu ucio ka ateithia ona tutuwe ni kumuhoera tugia atirire gite kiu aragetha ndakione tumia amwe ni mari kanyama bure kabisa. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayo ka muingi. Uhuru alicheka mabarabara.
unajua ya kwamba Uhuru aliacha nchi ikiwa na amani. Ujue Uhuru hakuua Gen Z. Najera muno Gladys Wanga. Tondo kahiga ni apologize. Onawe Gladys Wanga, thioto meme-ini onawe weke atia? O apologize. Andu marorio rwa multiple taxation. Iciro ici tiracokio wega. Andu mari hafuwe la bitha ici. No ni maido mari hefale. Governor wa Nyeri araugire is responsible ya miario yake. Koguo tutigatukanio ta andu marorire thini wa miario ya mundu kiumbe. Oma weigiririku no shaba. Ukireherwo ni Kaluma. Aciari arume nĩ marathingatwo gũtara ciana ciao cia tũhĩ na kũmaiga hakuhĩ na athuri a kĩama na ateti marorio metheme kwaria ũteti ũtarĩ na ũguni wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ mũingĩ. Nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega. Maya nĩ mohoro ma thaa thita cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangũi wa Ndirangũ. Ateti a ikero itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ nĩ mathingatĩtwo gwĩthema gũtabania ũteti wa irumi na ũcogeri, kuona wendi wa Kenya nĩ ũkũria wa bũrũri ĩndĩ ti ũteti ũtarĩ na ũguni wa ĩmwe kwa ĩmwe kũrĩ o. Mwandĩki witũ wa mohoro Kĩrĩnyaga Richard Mugo nĩwe ũratarĩria makĩria. Rĩrĩ ũteti wa ithurano cia mwaka wa 2027 uronekana kunyita thinga gũkũ bũrũri-inĩ. Ateti nĩ mathingatĩtwo kwĩthema gũtabania ũteti ũngĩgayũkania bũrũri na ningĩ makorwo gũtabania ũteti ũtena ũcogeri no ĩndĩ wĩna ũma na ũigĩrĩrĩki, na nĩ uge wa mũmbunge wa Mwea nĩwe Mary Maingi. Siasa no ciĩkwe gũtena irumi, no ciĩkwe gũtena uchochezi, no ciĩkwe nginya gũtena mabeni. Rĩu no mũndũ ararũgama akoya microphone akaria ndeto ataciũĩ, akaria beni guku gukagira o riria the silent majority makambiriria kwaria mundu oya microphone ya benania akerwa ni watubendia. No ona kurogu mumbunge uyu wa Mwea akiaria kanithani wa ACK Kurungu wa ndini ya Murinduko ni orite atongoria aria mathuritwo ni muingi gwikirira be ukoria wa bururi kuona riri ni binda ya kurutira muingi wira. Atole maratinda makibura siasa Kĩrĩnyaga ni marathumbura muno tondu wa riri gutina by election Kĩrĩnyaga by election ni mbere kogwo ya maratinda makibura bura wa bibi guku Kĩrĩnyaga ni merwe ni maranegenera ni ndewira ivinda ria siasa ritirira kinya niketha Wanjiku akorwo akiona value for his or her vote no nginya twambe turutire Wanjiku wira tondu tamwite gikoragwo ya miaka 5 kimithiru. Na riri mibango ya ubeani wa kura iratwarithwa na mbere ni kamite ithurano na mibaka maingi ni oritie a Kenya kwiyumiria kwa wingi kuoya kura niguo magacagura atongoria aria mena kioneki kia ukoria wa bururi. Moe kura aria matenacio na aria marenda gucenjia marete Mwea niketha makathura Mary Maingi meke uguo magi mobilize kana mobilize makoro me bandu bamwe nginyo na ABC no mathie bau mari no ndamuria na gitio meyumirie moe kura tondu kura yaku noyo ingituma ubote kuthura mutongoria mwega na ni gutena utongoria mwega ona maendeleo matekinyaga. Ngiribotera Kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga ritwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mugo na nĩguo gũthaitĩra mwana wa kahĩĩ kumana na gũthinĩkana. Aciari na makiria arume nĩ marorio gũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtara ciana ciao cia tũhĩ na kũmarehe hakuhĩ kũrĩ athuri a kĩama nĩguo ona mabundithio makiria mĩtugo na ũndũire wao. Lawrence Kariuki nake nĩwe ũratarĩria makiria. Aciari na makiria athuri ni moretio gukorwo me maitho muno na gukorwo magitara ciana ciao na makiria mwana wa kahĩĩ nigetha makorwo magithie na mithiĩre ĩrĩa yagĩrĩire ta uhoro wa gwĩthema kumania na unyui wa njohi cia ibango na dawa cia kulevya uria muthia ucoka gucungiriria miturire yao kuharagana. Maritio tauni-inĩ ya Gatundu hindi ya kigomano na metathuri a kĩama matongoretio ni Kariuki Kibathi uria niwe chairman wa athuri a kĩama gĩcigo-inĩ gĩa Gatundu ya mũhuro. Maundu maya turarĩrĩria haha ni ma ũndũire witũ na wa Gĩkũyũ na maundu maria turagerera gatagati especially ciana cia mwana wa kahĩĩ. Tugakora mwana wa kahĩĩ ni arekereirio gutiri undu mundu eciragia uhoro wa mwana wa kahĩĩ. Tugakora mwana ucio arikia gukinyia miaka ya kugimara akarekererio ni aciari, akarekererio ni society, akarekererio ni kanitha, akoneka kae mundu werigwo kana
ndaramenya haria arorete koguo nikio toya kahinda gaka tugerie gucokia mwana wa kahii njira iria yagirire na tugerie kumunyitirira muno tondu nituonete kinya kwina maundu mangi marathi na mbere matari mega mwana ucio gakinya handu agakorwo ni muthomu wega akagia degrees akagia diploma no akaga wira ni undu wa bururi uria uhana agakinya handu nginya akoya mukwa koguo nikio turageria kono tuhote turi athuria kiama atundu tuone mwana wa kahii ero kuringana uria kuhana uyu haha nake ni Nderi wa Karanja chairman wa wodi ya Kiamwangi na ngathuguta chairman wa Irua thini wa Gatundu sub county ni gikeno gitu ukorwo tucokanire ha umuthi tukeria horo wa mwana wa kahii uria aithwi turenda gucokia roi mukaro nito mwana wa kahii ni orite ni tukoretwo tukiruithia thini wa Gatundu makiria miaka 10 ni kutara ciana icio gucionia uria njohi itagirwo kuri kinyuo ni mwana niguo tumonio ono horo wa vangi uria ijuru kuma kuri ciana andu agima handu-ini ha Kameme Kayuka muingi kuma Gatundu kuria mutwamukagira kuhitukira mitambo-ini ya 101.1 FM ni njetagwo Lawrence Kariuki. Afitha umwe wa borithi ni akuite thutha wa nduthi iria iramukuite na iratwarithagio ni afitha muruna wake kuguthana kiongo gwa kiongo na nduthi ingi mwana wa Ilasit Kajiado ya muhuro. Afitha ucio arakuire hau mutino-ini ucio uria ningi uratigire andu angi eri na nguraro agekira horo uyu mukonde. Kamanda wa borithi Oloitoktok Kiprotich Chepkoni augete afitha uyu uria ni wa ceceni ya borithi ya Ilasit marathiaga thoko-ini na muruna we riria mutino ucio urahanikire. Mwiri wa afitha uyu ni utwaritwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Oloitoktok riri area cio aria maratigirwo na nguraro marathi na mbere na kwamukira urigiti thibitari-ini oro ucio wa Oloitoktok. Walikuwa wanatoka Ilasit Police Station wakielekea Ilasit Town kwenda kutafuta chakula cha jioni. Walikuwa na pikipiki nyingine ambayo ilikuwa inaelekea towards the Ilasit Police Station border. Na walikuwa askari wawili, mmoja anaitwa PC Gitonga na mwingine anaitwa PC Maina. Gitonga ndio alikuwa na ride, Maina ndio alikuwa anabebwa na Maina ndio alisakam to the injuries akafariki. Yule mwingine bado anatibiwa Loitoktok Hospital na ako katika hali nzuri. The other rider also sustained serious injuries, head injuries, fractures na hata yeye anaendelea na matibabu ako the same facility. Kile nawaambia ni kwamba waibukane na speed na matumizi ya madawa ya kulevya na hata pombe. Kwa sababu nimegundua kwamba yule rider mmoja alikuwa mlevi. Na tutirihere na ici cia mbeu njithi kuria mitugo ya mbeu njithi gwikuruhania na njama cia wikinae ithiete na mbere gukumithio igeko kia ica ikuhi ari mwana kwihura mbica ire mugonda-ini wa mananathi Del Monte ikigetha mananathi. Riu mbeu njithi marahinyiririo gutia watho na kwaga kuhuthika uru ona kana gwikuruhania na ciiko cia kunyarira indo cia aigithia kuma na nja ya bururi ona kana guku bururi-ini na ciigwatio cia kwaga mieke ya mawira na miaramano muturire-ini. Ona kuri uguo thirikari irendwo icuranie mitaratara ya guthagathaga mieke ya mawira kuri mbeu njithi. Koguo thirikari no imahe wira ona Del Monte kimaheaga tondu othe matingikiganira Del Monte makoraga makamaikia demu akiri aigana ona mathikagwo haha tukiona moragitwo nginya tuwi makoragwo ingi guikio rui tondu ukikehura jirani yaku ri katari kurucwo riu ukiagira bata riu akona thigina nake ona kindu giake ni kuhorera andu acio magateithika tondu okorwo ni mundu ucio wandikitwo ni aroka kombora nyumba agathie nduka-ini agathie na matatu koguo tutingiuga mbaie metheru gacira kana mangiteithika nako yegwa no memenyerere na thirikari yambiririe gwiciria horo wa youth ya nini nigetha mamacaririe mawira tondu tariu hindi ria kurari na kazi mutaani uici wa mananathi gutiari na wa reducete almost to zero no riu kazi mutaani ningi yathirari anake aningi makirekio bara ni thirikari jetagwo Daniel Njoroge ciiko ta icio cia kuingira mugunda atanogete akaingira nigetha atuike wa kuiya indo ciene kiu ni giko kia unyamu tondu mundu wina hinya wina maguru wina moko na maitho wina mo Ngai ni amuhete indo ciothe ndagirirwo ni gukorwo akiruta wira ta ucio agirirwo ni kuria thithino yake mundu ucio kiu ni giko gitari kiega na mundu ta ucio agirirwo ni anyitwo atuirwo ihitia atagacoka gucoka ringi uthie kuiya. Negucokereria na mohoro mangi wona cihanda wega thaa 7 cia mĩaraho nie njetagwo Wangui wa Ndirangu. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi wareherwo nĩ Kaluma.
Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩyũria twakinyire haha atĩa, no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩ tũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere ona ndagĩtarĩ. Wakinya thaa 4 mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ, Jumatatu nginya Gatano, nĩ ithaa rĩa gũcanjamũka. Mũthoni wa Kĩrũmba aka Baby Tops. Karibu sana mitambo-inĩ. Na nĩgetwa Gathemba mwenyewe Mũtaikinya Kingpin himself. Mwago mũtheri. Nĩ ithaa rĩa Shai na T-Master. Ũkĩreherwo nĩ Canjamũka. Alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani, akarudi roho ikarudi kwa mwili. Akasahau kukuja Kameme. Yugoslavia. Canjamũka Jumatatu nginya Gatano, mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Thank you so much. Gũkũ nĩ gwa Kameme Kayuka Mũingĩ, tũthiĩte wega. Good afternoon, ciendete wega. Thaa 6 na ndagĩka 13 na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na nĩgetwo Chef Gathemba the T-Master. Nĩ ngatho nĩ gũtũthikĩrĩria wewe gũkũ Kenya na kũrana Kenya. God bless you so much, asante sana. Na tũgagĩcokia ngatho mũno na wakiritu nĩ mambĩtie gũgĩkinya maũndũ magagĩkorwo me very good and very nice. All right? Yes, maũndũ magakorwo me so doctor. Ndenda kwamba kũheana pore kũrĩa gwitũ machinery. Stacy thondekera kamera tiga kũnyunuha. Nake Gathemba agĩthiĩ nĩ ndĩreyona harĩa ũrĩa hiana. Ũthiĩ na kũu tina gũkũ. Nĩ hakuhĩ kũhũrwo thimũ. Marakwĩra andũ mamakirie. Ore karakora nĩ waigĩra. Kama ndaigua kinya thimũ kwa kũigua wega. Gathemba wĩ wana mũingĩ mũno. Wakiri akĩmenya nĩkĩ kĩrakũgia. Karibu sana wakili. Nĩ tũthiĩte wega. Yes. Na tũgĩgĩthiaga na mbere. Nĩ ndĩrenda kwamba kũheana pole kũrĩa gwitũ machinery. Machinery nĩ gwaitũ Kĩvĩvĩri. Home. Na nĩ Nyandarua. Na nyambe ngeithia andũ a gwitũ Nyandarua. Magaithĩke harĩa marĩ. Nĩ ndĩrathire Nyahururu, maroiga Nyahururu ti Nyandarua nĩ Laikipia. Na ndĩramera no tũtirĩ hĩndĩ tũrĩ tũiga nĩ gwitũ. Nĩ maragũthaga. Maranjĩria maũndũ maingĩ. Ndemera rĩu gũkũ naguo kwĩna heho mũroiga atĩa. Kara kagima. Kano. Jogo. Ndĩramenya kana nĩ jogo kana nĩ nako. Tigisa gitole moja. Niĩ ndĩramakinya. Wakiria botige ndirĩ ndĩramakiria microphone. Ndĩraria ũhoro wa Nyahururu. Marajekaga ũguo. Hakuhĩ nginya manjikĩrie mũbarothi meni. Tigisa gitole moja. Marakĩndũmĩra ngeithi na niĩ nĩ nyendete andũ a gwitũ. Nao nĩ matũthikagĩrĩria mũno. Na nĩ twaciamũkĩra ngeithi. Kũndũ kũrĩa mĩtambo ĩgũaga makarehe thĩna mũno. Nyandarua, Nyĩrĩ, in that order. Yes. Of course Nyairobi. Yes. Tũgagĩkena mũno. Na nĩ kwenda kũheana pole. Gwitũ itũra gwa Nzaria haitũ. Tigare gwa gwitũ. Gũkũ nĩ kwa Roja. Haha tũhoyanaga cumbĩ na nyeni kwa Ndeithi. Kwa Ndeithi. Family yo nĩ family tũkũrĩte twĩ hamwe. Na they are my next door neighbor. Yes, immediate neighbors. Ngĩmenya ndakorire nĩo neighbors aitũ. Yes. So we are a very close to that family. To that family, yes. Koguo nĩ ngũheana pole ciakwa kũrĩ mũtumia mũrata wakwa ũhurũkĩte wĩtagwo Mama Shem. Mama Shem nĩ ahurũkĩte na nĩ mũtumia wa Ngarĩ wa Ndeithi wa nyina Hana. Koguo Ngarĩ, pole sana nĩ gũtigwo nĩ mũtumia waku Mama Shem. Mama Ndeithi, Mama Albert nĩ ahurũkĩte na nĩ mathiko nĩ mũthenya wa Thursday no kũgwitũ kwa Ndeithi machinery. Koguo ngaheana pole sana kũrĩ family yo yothe ya Ndeithi, akina Mary, Monica, Jerry, Ngarĩ, Bũgua, ona Bũgua nĩtwaria nake thaa ici, Bataro, family yo yothe ngamahe pole na itũra rĩu ritũ rĩa machinery tũgakorwo na mathiko macio mũthenya wa Thursday. Pole sana. O itũra rĩu ritũ he mũthuri ũhurũkĩte wĩtagwo ithe wa Mũkũrũ. Ũcio nake nĩ family friend mũno wa nyũmba itũ ya Roja. Yes. Na nyambĩrĩire na nyina wa Mbũi wa Mũkũrũ. Mũtumia ũcio mũrata wa mami mũno. Na ndahe mami witũ ndeto icio nĩ agĩire na stress mũno. Na ndagĩkoretwo akĩrĩ in the area. Yes.
no ni tukimuhe pole tuhe family ya ithe wa mukuru kwa mukuru pole na muthuri ucio ni ahurukite. Pole sana kwa familia yao. Ngai amahe thayo. Itora riu ria macina riria othe ngari pole ni undu wa msiba ucio ku kwa Deithi na kuria kwa wa mukuru. Koguo tugakiuga mothe ni maitu na Ngai ekite wendi wake ona aria othe maracakaya mamukire pole citu tondu Ngai ekaga wendi wake. Ritwa ria Ngai rirogocwo. Amen. Tukire hau no tugukiria o gakima tondu tugukiuga atia. Mothe ni ma Ngai. Na riu tukuria ya mwivoko. Yes, gima ya mwivoko niyo Joy Max Maize Meal. Yes. Ino ni gima jaga muno. O ni mutu uikaine muno ta mwivoko. Yes. Wa gikiro kia iguru na nduri goro. Hende uguthie dukaine ukienda kugura mutu mwega, gura mwivoko. Kuma Joy Millers Limited. Na uronekana dukaine ciothe ginya wigira kuria Carrefour ni gukora mutu wa Joy Max Maize Meal niguo mwivoko no radio na thogora mwega. Ungienda gwitirwo dukaine yaku hura 0723 730 539. Again 0723 730-539. Andu are mengong kana Rongai tureka oguo turatathi twikire ha twandike ngongoro Rongai twini oguo turekie tuone kuria gekogwa tuhingure tuone mugacanja mukira ngongwe kana ne Rongai which is which Ronga wakaguku urenda tusanja mukire kuru tukio guo ni ngong kana Rongai iricio tutuire mata guoko turigen asa turi atheru Kameme Classifieds. Kurigana na watho na mitaratara, the County Government of Kiambu Supplementary Number 1 Budget Estimate cia mwaka wa kigina 2025-2026 iri mbere ya kamite ya Budget na Appropriation. Kamite ino ya bunge ya Kiambu ni kumenyithia muingi na anyiti itemi marehe mawoni mahao megie supplementary budget ino. Mawoni maku no utume kuri Clerk, Kiambu County Assembly, PO Box 149200900 Kiambu, kana urehe Assembly Building Kiambu mbere ya gatano tariki 31 Oktoba mwaka koyo thaa 11 cia hwaini. Kope ino ya budget estimate cia mwaka wa kigina 2025-2026 no miamukire rurenda-ini www.kiambuassembly.go.ke. Kameme Classified. Thavale ya miakena na ya Dhahabu Land Limited ikoretwo ina umithio wa mwanya na makiria hari kunyitithania a Kenya na Migunda Prime. Na riu Dhahabu Land Limited mena mugunda developed kuria mwena wa Nanyuki niguo Dhahabu Victory Gardens. Mugunda uyu uri Nanyuki Rumuruti Road na no kilomita imwe kuma bara ya Edana iria thiete Samuel Eto'o Football Academy na ni okuhaniriirie na All Pajeta Conservancy. 8 acre urenderio na cash offer ya $230,000. Wariha na installments thogora ni $280,000. Buku broti ya kuomothi hura thimo 0707 177 177. My chest. Kaluma iko. Kiuno yangu leo. Kaluma iko. Mazina umwa vibaya. Kaluma iko. Angalia tu. Kaluma iko kila mahali. Kwa kiondo ya shosh iko. Kwa dispensary ya shule iko. Hapo juu ya fridge iko. Hata kwa toolbox ya fundi iko. Kaluma iko na imeishi kuwa. Sijui tulikubaliana lini, lakini Wakenya wote tunaelewa Kaluma ni ishara ya utulivu. Tunajivunia miaka 100 ya kuleta nafuu. Maumivu yakizidi, mwone daktari. Neza vita na ndagika 21 mathaa ukamenyithio ni Petans Driving School utungata kwinawe twigukuri muru hamari twajitagwo Marion ni nie ndugamirire ruhonge ruru rwa Petans Limuru branch twabagia ha no he mwana uria ni rita ria mbere uthoma utereba twa encourageaga athome saloon vehicles icio ni ngari nini ngurani ya Petans. Petans ni twendekete ni undu wa mbere marihi maitu ni very affordable, then ni tutrainaga uria kwagirire kuringana na NTSA curriculum tuka make sure muruto athoma na ni attain the smart card driving license. Tusherere Limuru wa Marema Building Githogori Kikuyu Wagige Rwaka Thibone 0721328383. Kameme,
Santa Isaac nä ndakuona mä tambo-inä ya Korea gwätagwo online Korea mitambo ya Facebook. No nä ndä renda twambe tå ingä very fast Korea gwa Petans. Yes, Petans Driving and Computer College. Yes, matigagirira ati we na watuika derefa jorua wakinya ni marori gari nini wakinya ni bathi shukuru ni kuria gwa Petans Driving School and Computer College na hidariri mena offer ugwo wihike thaa ici waranirie na Petans Driving School and Computer College na bayo ya thimu ni 0721 328383 0721 328383 kana wekinye ruhonge ruothe rwa Petans Driving School hakuhi nawe nigetha wiyandikithie ihinda riri mena offer ya kila mtu campaign maretwo Petans Driving and Computer School. Nige mena shukuru uge haria wetagwo Petans Technical College onaguo niguo togorete gwakinya ni kothi ciothe cia technical courses hurana beno 0707 490 390 0707 490 390 nigetha wiyandikithie na Petans Technical College uthomere kothi cia moko ukorwo wina uge muiganu wa kuhurana thoko ya mawira. Thank you so much. Tuthiete wega na goko nigwa kameme kayo kamwe ingi turakwira mathaa maya makuria gakima wena mutu ungithura either uri mutu wa Kavagara na nige no uri mutu wa Mwivoko. Mutu wa Kavagara Raha Premium ni mutu premium tawe na nie waigira duka-ini yo yothe hakuhi nawe ukagora mutu ucio wa ngima urakuhe ngima thaka soft white kabisa tamu kona minerals na vitamins wena gaciringi iguru kidogo mutu utane na goro muno Mwivoko. Yes, Joy Max Mwivoko. Yes, mutu mwega wa ngima sifted maize meal uragora ninge o duka-ini yo yothe hakuhi nawe wenda kuria gakima ukoma pa tigirira wagura ngima ya Kavagara kana Mwivoko kuma kwa Joy Millers Limited. Iri na inya Martha ukimenyithio ni Sawa Lotion. Sawa Lotion nemo maguta maria marutaga wera ngothi-ini yaku kwa ihinda iraya maigaga ngothi yaku irurite o wega na iri njororo mathaa 72 kuma Sawa Glycerin iria itumaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter iria itumaga ngothi yaku itheuke. Oho mundurume agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ori fresh ori mutheuku orurite na ori na mutarariko wa kuguciriria muthenya ori wothe ori na Sawa Lotion. Right, tuthiete wega na niturenda gukwira ciigie Fahari Homes nigetha tucokererie na wakiri. Yes, na Fahari Homes maragwetira Achievers Gardens makutano masagana na Mwea ni project ya 50 by 100 sie 1.5 km kuma PI Shopping Center na no mita magana matandatu kuma farafara ya Rami kwina maethi tima ni kundu kwa muno giaka kana urime na faracia thini ni thondeke araneria umuthi na Fahari Homes nigetha wigire mugundo wa Achievers Gardens Mwea na bayathi mu ni 0704 000 0704 000 kana wekinye Kamakis Naivas Building that from room T7 wigire muguda mwena ucio wa makutano ma Mwea na Sagana. Oho mena Precious Garden Juja Farm project ya dakika 15 Korea Thika Super Highway iri na concrete fencing red soil shukuru police station na beacons ishikuo na urehe na installments cash ni 499,000 Kenya shillings na no kerehe giriganare mwere ya jomo itire ya shejia okareha balance na meri etadatu na banoyo ya thimo 0704 000 111 0704 000 111 kana kimasherere haria Kamakis Naivas Buffing third floor T7 wakili wako hapa in the house Memeka yukamwe kigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Tambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking tori na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi itanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Kameme Kayo kamoige
Petans wako hapa. Yes mena, karibuni nyote Petans campaign. Weda kudu kwa guthomera uka Petans Driving School and Computer College. Mena often wereto karibuni nyote Petans campaign. Raro boya mudu wothe kwina uchumi package inora heo 15% discount, kwina corporate package area wana moya dekithia moge kudi muka heo 20% discount, na kwina ladies package oho kwina premium package. Na bayathi moya Petans ni 0721 328383 0721 328383 kana wiki nyeruhonge ruothe rwa Petans hakuhe nawe nigetha uthome utuike ndereba njorua. Kameme Classifieds. Maisha Max Properties Limited turakurehera broti ogia kamushie waku ukage Nairobi wira o muthenya ne mugonda-ine wito wa Anchor Gardens uria tugutinangeirie broti cia 50 by 100 theini wa Mwalimu Farm Roiro sub county ne ndagika 15 tu kuma Kamakis na kuna farashia Maramu thukuru na borithi o hau hakuhe. Broti ci turakwenderia 850,000 na no rehe 300,000 balance urikia na meri 6. Site visit ne o muthenya na main site visit ne muthenya wa Saturday. Kuhoro makeria tuhorere thimo namba 0701 570 kana otoselere Naivas Kamakis building 3rd floor office number TF7. Maisha Max Properties Limited, offering you trust and value. Kameme Classified. Right, shedete wega thathita na ndagika 28 na goko nigwa Kameme tugithi na mbere na gucanjamuka na nije tagwo Baby Top. Yes, na nigeto chef gathema the team star. Right, wakiri Harrison Kinya Junior kinyete goko na of course wakiri Kaguciari goko. Wakiri Boro wa Mashua ari igoti-ini haria kurekereria ni agukorwo agitukinyira. Wakiri Ndagitari anytime he will be here na tugucokereria moja kwa moja na wakili. No ega download Stahili app. Yes, kuma Play Store ya thimu yaku wana wame download with your special code wekira kiugo Kameme FM. Higosho the wana weka shopping card dithitio ugascan ETR ukehotanira besha hau wena Stahili app. Muthenya wa Friday varavara ciothe igakorwo irorete kuria gwitagwo Banana Road. Yes, kuria Bano tugikuhingurira ruhonge rwa 63 rwa Quickmart Supermarket. Tutakuwa tumevika kambi hapo. Jamoka tugakorwo kuo Baby T, Chef Gathemba, Stacy wa Digital, Dada Sara agakorwo ekundu kuwa twegeke githua man, and of course Karaiko Master atuhe mwago DJJ. Watakuwa pale wakichaganya kuchaganya on the ones and twos. Hodi Bano na neturagotugana 6,300 niodo wa the 63rd branch of Quickmart Supermarket wajera terere ruhonge rudakora rwiko nuigwa gunegere shopping voucher ya 6,300 Kenya shillings. Maridadi Motor Sacco ni marakuheka mweke ga kwigithia biacara-ini njeru ya kwendia na gukombanira nduthi cia thitima nicio EV bikes. Ni undu muhuthu uragura nduthi ya thitima ukamitiga Maridadi Motors mamikombithie nawe ukaheo kindu o mweri mubango-ini wa lease selling. Hari nduthi ya ciringi 300 iria iroka na betri yayo uria mukagira ciringi 9,500 o mweri kahinda ka miaka 2 na ukaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa miaka 2 na twina mubango wa kuriha kahora. Winyithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wiyonagire kindu o mweri. Tuhurire thimu kuhitukira 0709 888 333 kana tucerere wabici-ini citu Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Jetagwo Ambassador Githigithia gikurehera Utari Road Safety Campaign na Petans. Muthenya wa mothe jerekeire Mwea na ndina ndereva no menya turaigirira makutano keep left. Niguo munene tukugera flyover. Just right. Riu twi Mwea mbere ya ngure muchere ritajiga hau Petans nyone uria arutwo marathoma. Hello manager. Yes sir. Arutwo murega. Turega fiu. A quick one. Dereva no wa maitho maigana. No maitho meri. Asha dereva no wa maitho matatu. Make meri na side mirror. Petans Driving School. Umare na Utali Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount no kogererwo free basic mechanical course tucerere Nyeri o hau main stage twe Uthaya, Karatina, Kagio na Muranga opposite stage. Limone 0705050504. Tikavagara. Vina ni mutu. Nakoro tikavagara. Ona kafodho ni ucio gikue. Hello? Taturetane kamera ya ngano na ya ngima. Teke. Kafodho ni ucio kue. Aria moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire. Utarite ngima ya kavagara, tukauga ni urite ngima. Cabaci guthakara, ngima nayo.
Dukaini ndugetie mutu. Na usinikoseshe tena. Ugali sasa ni Kavagara. Etia Kavagara. Ona ni ndauga ugetie na witie mwiboko na Kavagara. Aigore mararia. Wakirinyaga No wao bado. Oh. Kavagara na wa mundu ungi. Ni mwiboko. Nio mwe. Kambuni imwe. Ona mena ginya ucuru. Ni imwe. Ni imwe. Kavagara. Na ke andu aria mandikite na ni haha haitu murima. Ai makiri na makiri. Ndukeni introduce kula cia Kavagara. Kana ndo athama na ithuĩ. Nĩnyona tamari strong na nĩnyona magi support kiria compassion. Yes. Acio no nyendekire special dire ndaigua handu mara. Ngai abotige kuhurira. Kare bogoka. Ngumono goci maraigathi. Ngumono goci festival. Mathaa 15 ma kwambararia na guthathaia na kugoca Ngai amwe. Igongona rigakorwo kuria Nibs College Gardens thutha wa Spamol Thika Road. Ni Saturday ya tariki 1 November kwambĩrĩria thaa thita cia muthenya. Rwĩmbo rũkandĩkithio nĩ ND Gĩthuka, Ciro wa GP, Sami K, Paul Mwai, Stanley Kamurigo, Sami Rogo, Royce Kim na angĩ aingĩ. Kũgũra tigiti ihinya star 826 72 hash. Alibad nĩ ciringi 1,000, duo ticket nĩ ciringi 2,000. Mwaingĩra mũrĩ erĩ, group of 5 mũkarĩha 5,000. Ihinya star 826 star 72 hash ũgũre tigiti wa kũingĩra Ngumono Goci Festival. Atire ampigi kababa. Tutampigia tumwibie happy birthday. Karibuni sana gentlemen. You're so much welcome. Na nitugukorwo tugitindika muno maundu ni maingi ciuria ni nyingi na nitugukorwo tugicitindika moja kwa moja. Nitugukorwo tukihuthira ithaa riu rimwe na nuthu nginyagia thaa 8 na njira njega nigetha tukore tukinora athikiriria aitu kiwatho. Ni njitagwo Baby T. Yes, na nigetwo the T Master. Right. Tukwanjĩrĩria na wakiri Harrison Kenya. Okay, wakiri Mheshimiwa Kagucia. Wakiri Harrison araiga you are the senior. So no, the senior. I'm the senior, but he's an honorable member of parliament. Oh, okay. Let's get this again. You're the senior council. I'm actually senior to him. Oh, but he ni aruga magirira adu. He's a honorable member. Yeah, you're honoring him. I'm honoring him. Yeah? Protocol. Oyo ni ako goithia marango-ini. Auge amoda. Tiga kuigerera timasa tondu. Gastori karia njiguire waheana kapate yanyu. Uria mwekaga lift ni mugigo. Na uria ma staff menda gwika Ken. Thikiriria gothe gutundu itanaigua. Good afternoon. Thank you. Good afternoon. Geithie muthikiriria witu. Karibu. Wa Kameme. Haria hothe ari ndigenete ni gukorwo ndi guku muthenya wa muthi na nitukoragwo tugieterera muno nigetha tukorwo tukiaraniria na muthikiriria witu. Yes. Ningwenda kugeithia ona muthikiriria wothe uri Mukurwe-ini constituency. Yes. Ngwiraga o ringi ni andu ndimatite muno tondu anio maheire wira na ningwiraga nani ndamerire nguruta wira ta wira na njira ya kwirutaniria. Yes. Na ndikani ndakwira Baby T. Undu twekire riria twambagiriria utongoria kuria Mukurwe-ini. Ni kwari no horo wa kwandika arutani kuria Mukurwe-ini. Okay. Na niwe ni nderite andu a Mukurwe-ini ndatwika mujumbe wao ni ngahakikisha mundu uthomeirie urutani wothe ni andikwo. Riu ni ndakiingira ndetire andu othe kuria wabici ya CDF ngioya maritwa mao mundu othe uthomete warimu. Ngikorwo ndina list ya arimũ makiria ya 400. Riri gwatua kwandikanwo ri ni ndatwarire list kuria ngiuga mundu othe urandikwo guku Mukurwe-ini no nginyagia korwo kiuma list-ini icio cito cia Mukurwe-ini. Yes. No amenya list yo andu acio othe 400 gutiri mundu tandikirwo. Wow. As we talk, mundu othe wathomete warimu Mukurwe-ini nginyagia mweri wa April 2024 na ari na namba ya TSC gutiri mundu tandikirwo wira. Tondu kangi ngwenda gukwira ka muico ri. Kuri na renovation tukorwo tukaya macukuru na tiling ya irathi turari tumirikie mweri wa kanana ira guthira ni tondu wa maundu ma procurement marokire ni tukurikia wira ucio this December na Mukurwe-ini othe gutiri kirathi gite gukorwo ki renovated na igekirwo tairo. Mukurwe
nyũmba-inĩ yo na irathi ciothe gũtirĩ kĩrathi rĩu gĩtarĩ kĩa mahiga na igathondekwo ciothe na maũndũ ma tũhota tene gwĩka nĩ tondũ wa kwaga kũhũthĩra contractors twĩkaga kĩndũ gĩtagwo labor based tũgatwara mbeca cukuru tukagũra materials tukahũthĩra mabundi akũu na nĩkĩo tũhotete gũkorwo tũruta wĩra ũcio mwega makĩria na rĩu nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia renovation ya irathi ciothe na of course nĩ ũkĩoĩ nĩ ndĩrakwĩrire KMTC nĩ tũrahingũrire na bado mũndũ ũrenda gwĩka short course ya health assistant arĩ welcome kũ register nĩgetha tũkorwo tũgĩka kothi thĩinĩ wa KMTC tũrambĩrĩria na kothi igĩrĩ no tũgĩkinya mwaka ũyũ ũroka tũgũkorwo twĩna makĩria ya kothi 3 tũgĩkinya mwaka ũrĩa ũngĩ tũgũkorwo twĩna makĩria ya kothi 19 iria irekagĩrwo KMTC ya Mũkũrũi-inĩ koguo andũ aitũ tũrathiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra na kũmũrutĩra wĩra. Karibu wakiri Harrison Kinyanjui. Thank you very much. Muthikĩrĩria wa Kameme nĩ ndakũgeithia na wamũkĩre ngeithi mũno nĩ ndona chef ena mũthũ wa NK rĩu ndiramenya NK nĩ kuga atĩa rĩu hakoragwo mekĩrĩte gati hau rĩu gati ndiĩka nĩ gakũng'ũrĩka no ndarakĩng'ũrĩka muthikĩrĩria ndakũgeithia mũno nĩ gũtwamũkĩra na gũtũnyita mbaru tũnyitane nawe ũmũthĩ twarĩrĩrie ũhoro wa watho na bũrũri witũ wĩna maũndũ maingĩ mũno marekĩka ta rĩu nĩ ngũiguaga hena anake matwarĩtwo Russia mathiĩ makarũe mbara ya mũkoroni na o ta ũrĩa kwana World War I World War II magĩũka magĩthererio magũkũ magĩthiĩ magĩtwarwo Jerumani makarũĩre kuo na kĩũria nĩ marĩhirwo no mahĩtia manene mũthĩ nĩ atĩ marathererio nĩ andũ gũkũ marĩta atĩ maramahe employment bureau na ma agencies rĩu DCI nĩ rakiuga nĩ raruta wĩra wayo no ningĩ kaũndũ karĩa kangĩ gakĩeha nĩ kũigua atĩ kwĩna ndawa cia meth cia tani nyingĩ mũno iranyitirwo kĩũria ndawa icio nĩ igũcoka itherere gũkũ Kenya tũkĩragwo atĩ hena icio tronirio kemiko ĩgĩcinwo kana nĩ cokora acinirwo no ndawa cianjie gũtherera gũkũ very sad kĩeha mũno no karibu muthikĩrĩria karibu thank you Ngai nĩ agũkorwo Ngai mahĩndĩ ciothe na hĩndĩ ciothe Ngai nĩ agũtũgitĩra tondũ rĩmwe tukugaga atĩ tũhuragwo ngi nĩ nyene atĩ tũkũhurwo ngi rĩu nĩ nyene anyway reke twanjĩrĩrie na ciũria cia mũthenya wa ũmũthĩ wakiri arĩa angĩ magĩtũjoin nĩ magũkora twanjĩrĩirie na tũkwanjĩrĩria na stages of signing a bill into law na gĩkĩ tũkũhutia tondũ ti kĩũria kĩnene mũkũhutia ndagĩka ĩmwe na wakiri ndagĩtarĩ Adriano agĩkĩingĩra nake nĩ agũkorwo agĩkĩhutia nĩgetha ciũria ici ingĩ tũthi tũgayanĩte na wakiri ũngĩkorwo na mawoni ngũrani nĩ gũkorwo na open mic 7:30 tondũ thaa nĩ ithiĩte mũno tũrarwo atĩ in the wake of the president signing and bills into law on the October 15th atĩ president nĩ okĩrire rũcinĩ rwa October 15th na gĩkorwo kĩgathĩka kĩrore mawatho magagĩtuĩka rĩu nĩ mawatho ma biũ na hangĩra kĩrora kĩu nĩ tũrerwo nĩ mũndũ gwĩtwo producer atĩ no wega athikĩrĩria aitũ mamenye na mataũkwo understand the stages of signing bills into law kana into law gũkũ Kenya ndĩnjũĩ mawakiri mokorwo mũgĩtũtwarithia wega stages of signing bills into law in Kenya and the timelines na tushoke twero tofauti kana the difference between private members bill and a public bill nitugukorwo tukirwo guo turanjiriria nawe wakiri Mheshimiwa Kagucia gufuata uria wakiri agituonia na noguo gukiagiriire well guciria no nyende bado gukwira don't be very strict nayo tondu wakiri Kinyanjui na no ndimutite makiria ona no ngenaga uria twarithagia tugatwarithia uguo na ngahinga haria which is okay na wakiri Kinyanjui no very senior ginyagia in the practice koguo hau nĩ biũ na niĩ ndietiaga na ũhoro wa gũkorwo ndĩ mũmbunge ti ũhoro ũtũmaga atĩ nduĩke mesmerized mũno koguo rĩu
stages cia gu sign bill no ginya bill ya bekorwe twaritwo thiini wa National Assembly nigetha coke twike ati ni gutwarwo ikirwa sent ni president stage na bill ya thiini wa National Assembly twaragwo thiini wa first reading igacoke gatwarwo thiini wa committee stage igatwarwo thiini wa second reading igacoke gatwarwo kindu gitagwo committee of the whole committee of the whole house ni kuga ika discuss riu ni kipenge gwa kipenge igacoke gathi third reading na third reading ni ya muisho na yarikia gutwarwo third reading itwikaga riu ni yarikia process ya thiini wa bunge bills nyingi including ici ira signirwo ni president ni ciagirwo ni kuma hau itwarwo thiini wa senate nigetha nacio itwarwo through the process yoro yo ringi ithie first reading second reading ithie committee stage ithie committee of the I mean that is committee of the whole house no committee stage icoke ithie third reading igacoke gaitwarwo senate yakiuma senate riu gagithie gatwarwo kuri president nake akamikira kirore so bills icio niguo cia gũkorwo igĩthiĩ nayo nĩyo ĩkoragwo ĩrĩ process njoke ndarĩrie ũhoro wa ndigũrani ya private na public bill private members bill nĩ bill ĩtwarĩtwo nĩ mũndũ kĩũmbe na nayo public bill ĩtwaragwo nĩ thirikari through majority leader thĩinĩ wa bunge ĩno twĩna wa 13 private members bills iria ithiete through nini muno ona iria ikoretwo ikipresentwo thiini wa bunge tondu thirikari ino ya 13th ino thirikari ya Ruto ni koretwo na public bills nyingi muno na kira guthiaga thiini wa bunge watho wa thirikari niguo wambagirira kana ni ukoragwo na kindu gitagwo precedence mbere ya watho wa mundu gwitwo mundu kiumbe koguo aiko wina watho waku wi mundu kiumbe ukaga thutha wa watho wa thirikari na tondu mathaa ma bunge ni uramenya no limited ni manini koguo watho wa thirikari riria woka ucio niguo wambaga kuheo kipaumbele na rita riri ndireciria mawatho maria makoretwo magitikirio mari mandu binafsi ni manini muno maingi makoretwo mari ma thirikari na thirikari ni ra process bills nyingi muno o muthenya na koguo iyo niyo process iria ikoretwo igithierwo through na kiria tukoretwo tukiona ni ati bills nyingi wona cioka thiini wa the National Assembly ni kurakorwo na bills imwe irakorwo ire very controversial na ingĩ nacio itikĩrĩ na maũndũ maingĩ no cia gũgĩteithĩrĩria kũrani thirikari no nĩ kũrĩ na kaũndũ gakoretwo kuu ka suppression ya mũgambo wa mũndũ ũrĩa wĩna ũregani thĩinĩ wa bills ici controversial cia thirikari tondũ ndĩrakwĩrire bill nĩmo narehetwo mũthenya ũngĩ ĩgiĩ kwendia kwa Kenya Pipeline Corporation ya introducerwo thaa 10 na niwe bill ya yuko introduce itwatwaritwo through the process ya House Business Committee na House Business Committee ihitukagia maundu mara mothe meko discuss thiini wa order paper no kwĩ mũndũ wĩtagwo Kaluma waikarĩire gĩtĩ harĩa arĩ acting akana arĩ chairman wa session makibanganĩte ũguo akĩintroduce ka bill thaa 10 na yayo kwĩ introduce to ithaa rĩmwe ko nĩ kĩndũ gĩtagwo supplementary bill yagĩrĩirwo korwo rather supplementary order paper nĩ ya kũgeria gũcenjia order paper ũrĩa yuma mbere yagĩrĩirwo kwĩ introduce ithaa rĩmwe mbere nĩgetha members makamenya nĩkĩ kĩroka rĩu nĩ tũkoretwo tukiona kaũndũ funny matira introduce iyo supplementary paper order paper 1 hour before karoka gakarehwo harĩa mũico-inĩ kaũndũ kau gakahĩtũkio ta kufucia kwa ritho na taru ndĩraririkana tendo ya KPC twageririe nginyagia ku protest atĩ ndĩrahũthĩra order microphone ikĩhorio na koguo nĩ ũndũ ũtarathiĩ wega although no ndaugire harĩa twĩrĩga ha mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũraikarire nĩ tũragĩira na gĩikaro na speaker wa National Assembly Bwana Wetangula tũrĩ members 5 arĩa tũtigarĩte mwena ũyũ wa kũgeria gũteithĩrĩria mũndũ wa kawaida nĩ tũraikarire thĩ nake tũramwĩra tũtirakenio nĩ ũrĩa process ya bunge ratwarwo na tũtira appreciate atĩ andũ arĩa mena mũgambo ngũrani nĩ mara suppresswo mũno kana nĩ maraga kũheo mwario wao thĩinĩ wa bunge na kũhorerio microphone na gutinda makĩgaidwo na mũndũ wa magaidi ũrĩa mekuga nĩ speaker rĩu ũndũ ũcio nĩ tũragĩire na gĩikaro nake tũramwĩra no nginyagia
etekire gutuika fair tondu ndungikorwo ukioverguide process cia bunge uria iguthie na mbere tondu ni marageria muno gu suppress mugambo wa mundu uria utigarite tondu ni andu anini muno matigarite thiini wa bunge mararia mugambo na mwario ngurani na majority bunge no ni hotete gukorwo ikuwitwo yothe ni mundu gwitwo William Ruto ni amikuwite na njira nene muno na koguo maundu maingi maria marahitukio kou ni ukuigua predominantly mugambo uria uri kuo ni wandu ara mara support maundu ma thirikari na maundu mamwe ma thirikari ni marahatiriria muingi na njira nene makeria na koguo ni turenda aria hanini matigarite no nginyanagia matige gukorwo magi suppress na kuhorerio microphone otherwise ni kioronire tari wa thocio ona wahituka immediately turathira igotini na turahe orders cia kurugamia niki tondu ndunahuthira process ile yagireire. All right, well done wakiri Harrison Kenyanjui. Thegi muno muthikiriria mugikuyu mukoronia kanoka kumutharikira ni amukorire na watho wake na watho ucio wari na migiro na thahu na kwari na mikana na riu ni ukuona migiro iyo ni iratagararwo ta riu ni mwanake muthuri wina mwanari ndagirirwo ni gukua mwana wake na ngongo mundurume ni mugiro no ni ukuona athuri magikuwa ciana ciao na ngoi ni mugiro na Ngai ni oririe Ayubu ungithoma Job 38 verse 33 ke guthomene na Gikuyu uria yugite ni uwe mawatho maiguru tondu gugutwari uhoro mawatho ma thiri mawatho maiguru the laws of heaven Ngai aroria ni uwe mawatho maiguru no hote kuhanda wathani wa Ngai urume guku thi ndiragugo tondu waki article 119 ya katiba iria twinayo ikuhete we mukenya wathani wa kuga watho uri uhitukitio ni bunge riu tocio rahitukagio wa amendment ya Computer Misuse na Cybercrime Act uthegio ningiri ni uhetwo we wathani wa gutwara watho uri urenda uhitukio bunge the wa article 119 ya katiba dawo uguo tondu waki tondu haha ni turitie atiriri what's the difference between a private member's bill and a public bill riu ri he mitaratara tungigweta itandatu ya gutwara watho bunge na mheshimiwa Kagusha ni agweta ona hinahi ni ngugereria kuria atanahutia ni ro matha individual members mubunge waku we muthikiriria no atware watho kuhitukireo njira ya private members bill na committee iria iho committee ya health committee ya bunge ya kurora mawatho ma bunge maundu ma bunge privileges and immunities committee icio tariu ta hindi o marumagwo committee o riu no gitware amendment kwe watho ucio ati gutwike ati president ndakaruma andu a bunge na njira teyo na political party iria ikuo ina member wao bunge kiama kiu no gitware watho na wewe muthikiriria ndakugwetera article 119 gicunje kia 119 wina wathani we wa gutwara watho nigetha speaker wa bunge akamukira watho ucio urenda we uhitukio nake akamurora ni uriganite na katiba ni uriganite na watho nigetha uhitukio na muthia ni ati we mwenyewe wi mundu kiumbe no utware medikithia maku kwe mheshimiwa Kagucia umwire kwa muha gerekano watho wa climate change tutikwenda thiu tware watho wa ku repeal climate change ya dini ya climate change riu no njira icio ciothe ciho ngirikiriria mheshimiwa Kagucia ni agweta undu murikiru muno njira-ini no ciothe cia gutunga wathori speaker ahetwo wathani murikiru na wathani ucio ni murikiru na njira itagirire tondu we no auge bill wadikithia wa watho ucio rarehetwo ni mheshimiwa Kagucia tutikwenda riu akahuthira njira ciothe cia kukinyiriria ugakora ati mawatho maria marahitukio bunge ni magukuhinyiriria weta mukenya na wedikithia ati watho uhitukio wa gukuhuthiria muturire
na wa gutuma ati kinya maundu maku mathie na mbere wega ugakorwo ndurahitukio ngauga katiba yugite ati the family unit family niyo gicunji kiria kia bata muno bururi-ini na watho ni ugatungwo wa kugitira family kinyo muthi uyu watho gutiri ona uriku wanatungwo kinyo muthi kiuria niki kinyo muthi uyu urore gutiri gwetikirio ati githweri kihuthagirwo bunge macira-ini magoti-ini nginya guku biacara-ini cia mawabici ma thirikari kiuria niki riu gakiuga atiriri bunge ri ni woni wakwa ndirateithia Mukenya gutwarithia maundu ma Mukenya o tonguo Mheshimiwa Kagucia auga warning ino ukaheo notice either kiria bill itanarehwo ri maratagarara hau niki mubunge akorwo ati ni atharikirwo pa uyu no watho warehwo riu aranjia guthomera hau ndoi no kahitukio hinahi riu kiundu kiu nikiagirwo ni kurorwo na ngauga atiriri ni tondu speaker he is a political appointee. Right. Well done. Thank you. Dr. Adrian Kamotho, just next to me right here. Good afternoon. To you, Dr. How are you doing? Very, very, very well. You're looking very nice. Thank you, thank you, thank you. Na duty cine cia gwitikirire cia kagoti kanini thiini na giki kinene nja. Ni Ngai agigwitikira. Well done. Thank you so much. Kwerwatia. Gutire na uru tutikwiriga. Last week ni watwikire bise kidogo. No wiki no week. Wakiri Harrison we mwega. Ewa muno. Nindakona hao semete na mukugia korire musemi. Gani musemi wakorire mukugi. Ndagagurwo na tucugo ngwiciria kuma ndathire guku muraria njugu. Mheshimiwa Kagucia ucio hau na jambo ne njugu cia gukimwo kana ne njugu muthemba uri kwaga gurwo na cio cietagwo peanuts ado magikara mena mahanja niguo ngikiuga njugu cigetwo muno hakuhi na Kagucia no ndwaroria ciuria athikiriria inge maigua njugu riu no meciria cia kuma kura ukambani cia gukarangwo ni njugu garanga akirigwo kai kwina mundu rakirirwo njugu guku kai kamotho guthire atia ni njugu karanga yes karibu sana wakili good to see you ndagaithia muthikiriria muno yes na ndimukinyirie ndumiriri hetwo yes kuma kundu na kundu muthenya wa Saturday ni twari kundu gwitagwo Kahugo-ini primary yes kune mwena wa Gatundu South tunyititwo ugeni ni Mheshimiwa wa kuu Gigi Kagombe yes ni twakire na igongona riega kuu well done na twari na atongoria angi a bururi twi timu etagwo Jamii Imara Mashinani twatongoretio ni Mheshimiwa Alice Wahome ni CS wa migunda ni twari na PS wa energy etagwo Alex Wachira wa kuria Rware twari na PS gwitwo Salome Muhia ni wa gicigo kiu na wa correctional services twari na PS Mary Muthoni na twari na PS wa kuria gwitu etagwo Elijah Mwangi yes na chairman aige a parastatus ni atongoria aria mahetwo wira thirikari ino ni aige muno akuma gicigo kia Mount Kenya riu as part ya kuhingia mandate ni tusheraga icigo-ini yes cia kirima-ini ni tukienda kumenya maundu maria andu mangienda kuhingirio maria mangihingika makahingio on the spot yes kwari maundu maragiririo maundu ma bara kwa na tongoria Kenha nginya cia person wa Kenha Wingumi ari kou na uguo niguo turenda andu makoma giteithika tugacoka twina ndumiriri ingi ya andu akuma kuria Gatitu atumia a Gatitu manjirire ngugeithie muno ndagitheka muno atumia a Gatitu matongoretio kuni mwena wa Nyeri town kwa Mheshimiwa Mathenge yes matongoretio ni mutumia witagwo nyina wa Shiko Muturi ni ndagithika ni makiugire ni makenaga muno thank you ni undu wa program ino asante sana tariu gwiciria ni marathikiriria thank you muno Shiko Muturi ni urabainaga nyina wa Shiko Muturi nyina wa Shiko Muturi Shiko Muturi ni MCA all right
wa Kiambu County Assembly. Okay. Na ni andu angĩ yes nginya kuma kuria mwena wa Karatina tukihituka uguo na makinjira ni mageithirie muheshimiwa yes Eric Wamumbi na ndimwire akinyire oro hau riu aria mataki itahotire kuonana na uri tonda kire gicigo kiu kia Nyeri ni amukuru-ini ma acio tutionanire nao no riu aya angĩ othe ri marauga heshimiwa wao ri ni 2 term no wa mukuru-ini marauga heshimiwa wao ni wa 1 term na nduonanire nao riu riria twirigaine iyo ni ndumiriri no ngwiciria na kona ke muheshimiwa wao angĩtuĩka ni wa 2 term ri nake ndakĩheo 2 term ni akaheo 2 term eni riu ni gũgũthiaga maũndũ makĩgacĩrĩte ni twamũkĩra ngeithi icio very good na ngeithie maitũ kũrĩa Kaganda Murang'a ndimwethithĩrie mahinda mega Kĩharo yes karibu sana asante nitokera ni gukuonana ukuoya uguthi woereire ohoro wa state bũrũri witũ ni ũthiĩte ũkĩagĩraga bill into law yes nyonete bũrũri ũkĩagĩra na tarĩu ni ndona kambuni tagwo Turkish Airlines yes ni auga ni ku resume operations ciayo kule Mombasa International Airport. Nice. After 5 years. Ni rĩera rĩa biacara nĩ rĩathũkĩte mũno ikaremwo nĩ gũthiĩ na mbere na kũruta wĩra no rĩu kuma Monday Turkish Airlines nĩ megũcoka kũrĩa Mombasa. Well done. Na ndathiũrũka ngo ndĩrarũthagĩrĩria bei ya mũtu nĩnyendaga kũmenya mũtu ũkinyĩte ha. Nĩ ũraroreire nginya ũyũ wakwa wa Kabagara. Ndĩronire wothe wa Kabagara ũrauma 200. Yes. Kwe mutu ũngĩ wa Spencer ũroma 188 kwĩna mutu ũngĩ wa Hostess ũroma 190 kwĩna mutu ũngĩ Ajab Ajabu hau gatagatĩ-inĩ kwĩna mutu ũngĩ wa Ndovu ũroma 122 kwĩna mutu ũngĩ wa Dola ũroma 131 na mitu yo available batuka-inĩ na ma supermarket ũngĩthiĩ Quick Mart nĩ ũkũmĩona koguo generally ri thogora wa mutu ri no tuge with confidence nĩ umĩte harĩa warĩ 260 kwa mwaka wa 2022 rĩu ũrarĩnjĩra harĩa bei ya no igua kuma thĩ 120 na kwĩna mĩthidoni na nginya na offer radio 111 109 nĩ arĩmi kwĩrutĩra na Ngai gũtũhe mbura tutongoretio nĩ mũtongoria ũgwĩtwo President Ruto ũrĩa twaheirwo nĩ Ngai nĩgetha atongorie bũrũri witũ na nĩkĩo rĩu ũrona maũndũ maragĩra tondũ nake Ngai arathimaga andũ kũhĩtũkĩra atongoria arĩa mahete amba akamwe mũtongoria mwega agacoka akamũharũrũkĩria mutu na agatuma ugacĩri wa biacara uthii wagĩrĩte na maũndũ ma mũthemba ũcio ũmũthĩ tũka gũthomithia watho na ndaigo wakagucia kiuga nĩ ahoragĩrio microphone bunge nĩ mĩtugo ĩno ũkĩahoragĩrio microphone tondũ rĩrĩ abotige ndũkũndeithĩrĩria thaa ici ona tũkwenderia andũ marenderio ona maraheo bure ta kũrĩa gwitũ andũ maraheo bure mboco na mũcere abotige kagucia abotige mbeca nyingĩ mũno tondũ andũ nĩ maraheo bure koguo hau nĩ ũngĩekĩrĩra ngoga mũndũ ũgwĩtwo president uge atĩrĩrĩ tũkũgũithia gũithĩtie mũtu ũcio aragweta no irio cia tũhũ rĩ we nĩ ũrĩthiĩ uge maũndũ macio handũ ha gũkorwo karia haha rĩ thiĩ bunge tondũ rĩu rĩ wĩra wa bunge nĩ wa registration na nĩyo tũrĩ mbeca kuaga itiratherera mũkĩaria ndina mũnegenera gĩthiĩ ngugua kaugo kamwe mũkambũrũka ta njũkĩ warehe ndeto icio stages of signing a bill into law o mũndũ wothe nĩ entitled kũheana maoni make tabarĩra ĩno nĩ democracy we marĩa waigua matina gũteithia tigana namo marĩa ũkũigua nĩ magũteithia oeane namo. Very good. Signing of the stages of signing a bill into law. Adrian Daktari. Bill ni proposal ya watho. Yes. Na katiba nĩ a whole chapter on the registration arm. Yes. Koguo wĩra ũrĩa main wa mũmbunge nĩ wĩra wa gũthondeka watho. Yes. Na hau niho rĩmwe ndĩragĩa na thĩna ndaigua ambunge makĩingĩrĩrwo atĩ tondũ mathondeka watho wĩra wa mbunge nĩ gũthondeka watho kũ repeal watho ũrĩa ũtarĩ mwega kũ amend na gũcenjia ibengere cia watho iria itagĩrĩire koguo mũmbunge continuously agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩthondeka watho ndagĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩrament ũrĩa ndĩraigua wakĩgagucia akĩrament atĩ watho nĩ ũrathondekwo agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na proposal na hau niho
process ya guthondeka watho ya bagiriria a legislative proposal ya kuga atiriri maundu mangikwo uu na mekwo uu ri mu Kenya maisha make no magirira magacire koguo kambiriria na watho na proposal wagĩa na proposal ri ya watho ri tondu watho no introduce ni mubunge as a private member no introduce ni committee ya bunge as a public bill no introduce ni majority leader kana minority leader through writing to the speaker wako na motion ukandikira speaker wandikira speaker agatuma watho ucio wekwo kindu gitagwo pre-publication scrutiny urorwo kana ni uratwarana na constitution ni uratwarana na watho ni uratwarana na policy uri yagireire ucoke utumwo kuria gwita kwi budget and appropriation committee irore kana watho ucio ri ni amane bill kana ni uko involve kuhuthika kwa mbeca cia murihi wa igoti taxpayers money or public funds riu aiko watho ucio ni ura involve uhuthiri wa mbeca cia muingi then no nginya wetherwo opinion ya national treasury ma approve mauge kana watho ucio no ko publishwo kana ndoge no ko publishwo riu wa publishwo thutha watho wahitukio pre-publication scrutiny wonekane watho mukinyaneru na ni wega ni mwega ugagithii ugekwo publication standard wagiro no publishwo within 14 days kuma riria wa publishwo nginya riria uka introduce bunge in the first reading wakorwo ni watho maya mangi ma financial ma appropriations act consolidated fund macio publication period yamo ni thiku mugwanja but either way bunge ni ri hinya wa ku reduce period ya publication kana ihinda riria watho gukorwo wi under publication utanathie first reading riu kumagia hau wake publishwo ri wa machua mahinda maria wagereire ri ndugithie first reading first reading to gwithomwo ati kwina watho ora proposal wa muthemba uyu no riu kumagia hau wathie first reading wathie second reading ri ni ho riu move wa watho ucio agirirwo ni guheana details cia watho in terms of the objectives the reasons itumisha watho ucio korwo kigia na wariririo ni ajumbe yangi riu mariririo guo marikia koriria magia na foundation ya watho ucio uri ohana riu gagithie committee stage waragirio ni nyumba ngima committee of the whole house niterera committee of the whole house kaide tugakaga kirikia nigetha tukiigwe from the whole house ugukinyate kuria kwa president no kagathiko gukorwo i watho wagoi wa Ndirango ambe tuthomere mohoro matha mugwanja kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Uhuru alijenga mabarabara. Ujua ya kwamba Uhuru aliacha nchi ikiwa na amani. Ujua Uhuru hakuua Gen Z. Najera muno Gladys Wanga tondo kahiga ni apologize onawe Gladys Wanga thioto meme-ini onawe weke atia o apologize andu marorio horwa multiple taxation icio itiracokio wega andu mari hafuyo la vitha ici no ni maido mari hefale governor wa Nyeri araugire is responsible ya miario yake kogo tutigatukanio ta andu marorire thini wa miario ya mondo kiumbe oma weigiririku no shaba ukireherwo ni Kaluma ngũrani kĩgeranio-inĩ gĩa KJSEA gĩkĩringithanio na igeranio cia kau kabere mũtaratara-inĩ wa 844 na mũtongoria wa ihinda kĩama-inĩ kĩa ODM Dr. Oburu Oginga gũtongoria gĩikaro kĩa ũtongoria wa kĩama kĩu nĩ ngatho nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi nĩ mwĩhoko wakwa ũrĩ mwega maya nĩ mohoro ma thaa mũgwanja cia mĩaraho niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Kanjo ya igeranio gũkũ bũrũri-inĩ nĩ rugũrĩtie kuburi cia mwanya ceceni-inĩ 250 iria iraigwo kĩgeranio gĩa KJSEA na gĩa KPSEA nĩguo kũhĩtana na wĩici wa igeranio. Kuburi ici irahũthĩka rita rĩa mbere mayarĩ o mamwe ma mogarũrũku marĩa mambĩrĩirio nĩ Ministry ya Gĩthomo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ kwĩna wĩigĩrĩrĩki igeranio-inĩ ici cia kĩbũrũri. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra igeranio cia KJSEA na KPSEA kaunti-inĩ ya Kericho, Minister wa Gĩthomo Julius Ogamba arauga kanjo ya igeranio ya neki ĩna ũhoti wa kũnyabara
na kũrũmanĩrĩra na ũrĩa ceceni ici irahingũrwo o ũndũ ũmwe na kũhingwo. Nake mwandĩki mũkaru ministry-inĩ oroyo ya gĩthomo Dr. Julius Bitok nĩ atarĩirie kĩgeranio gĩa KJSEA ta ikinya rĩa mwanya harĩ rũhonge rwa gĩthomo gũkũ bũrũri-inĩ. Kĩgeranio gĩkĩ nĩ kĩa mbere rungu rwa mũtaratara wa gĩthomo wa CBE kũrĩa arutwo mekuma ngathĩ-inĩ ya junior secondary na maingĩre thĩinĩ wa senior school, na kĩratwarana haha kwa haha na igeranio cia KCSE na cia KPSEA. Akĩaria mwena wa Kĩbĩra gũkũ Nairobi kũrĩa hingũrire container cia igeranio, Bitok arauga thirikari nĩ ithagathagĩte mĩbango yothe itanya-inĩ rĩa kũgacĩrithia igeranio cia kĩbũrũri cia mwaka ũyũ. For KJSEA, it is historical. It is the first time in the history of this country that our learners are sitting for this exam, which will culminate into ensuring that we have a smooth transition from junior school to senior school. Our learners are prepared. We have enough spaces in senior school, grade 10. We have 2.4 million spaces against 1.1 million learners. So we have prepared everything. We have prepared a digital system to ensure that there's smooth transition. And I want to assure all our learners that they will get a space in senior school. I also want to confirm that we have released all the monies that are required to ensure that there's smooth examination administration. The government provided all the money for all the candidates, and nobody should have any excuse whatsoever why they should not be facilitated to do these examinations. I also want to confirm that we have sent capitation to all our schools around the country. So there's no excuse whatsoever why a school should complain or not have received the money, particularly those who have complied with the school data verification exercise. They have all the materials and all the resources required to ensure that exams are conducted professionally. Nĩ igeranio ciĩna ngũrani ikĩringithanio na igeranio cia hau kabere mũtaratara-inĩ wa 844. Igeranio-inĩ ici arutwo a grade ya kenda magũkorwo makĩhũthĩra tũramũ twa bairo thĩinĩ wa igeranio imwe ta composition, mũgarũ na hau kabere kũrĩa marahũthagĩra benjo, na mathomo-inĩ ma mathabu arutwo nĩ makũhũthĩra calculator, mũgarũ na hau kabere kũrĩa arutwo marekaga mathabu na gũtarana hakiri. Oho maabitha arĩa matũmĩtwo nĩ ministry ya gĩthomo no tu mararũgamĩrĩra igeranio icio, mũgarũ na ũrĩa hau kabere maabitha a borithi mararangagĩra arutwo magĩka igeranio. Tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe atũtarĩrie makĩria nĩ amu nĩ ararũmanĩrĩra na mĩhang'o ĩyo. Gĩcũkĩ angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra rĩu, mwaro ũrĩ mwana waku. Thengio mũno ũtoguo akĩrĩkia gũkiuga agĩkĩrĩ thukuru wa Ndima Kanini ũrĩa ũkĩrĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mathĩra gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, kũrĩa arutwo a grade 6 na grade 9 magĩkorirwo makĩanjĩrĩria kĩgeranio kĩao kĩroko kĩa ũmũthĩ, na hihi ndĩrakĩenda mũrũgamĩrĩri wa thukuru ũyũ hihi atwĩre ngũrani ya kĩgeranio gĩkĩ na kĩrĩa kĩrakoragwo na hau gabere gĩa KCPE kĩrĩ ha. Kamarĩtwa njĩtagwo Lincoln Njogu, director Ndima Kanini Academy. No nyende kuga kĩgeranio gĩkĩ kĩna tofauti na kĩrĩa kĩrarĩ kĩa 844. Ũngĩrora mũno atĩ kĩndũ ta composition na insha rĩrĩ ũkorwo rita ritũ rĩa mbere ya kwandĩka na bairo. Oho twĩna paper 1 na paper 2, ĩrĩa paper 1 mostly nĩ ya gũshade na pencil, na paper 2 nayo nĩ ya mwana kũji express. Koguo kĩna tofauti bado kuona atĩ nginya rita rĩrĩ gũtirĩ na borithi. Koguo thirikari nĩ hotete kũheana center manager, invigilator na supervisor, na tukona kĩano nĩ gĩgũthio na mbere ũrĩa kĩbatie, na niĩ tani on behalf ya Ndima Kanini Academy nĩ ku wish all learners success. Kaingĩ tuonaga kĩgeranio gĩa kĩrathi gĩa kanana kĩrĩ na karatathi kamwe. Thaa ici tũraigua kĩgeranio gĩkĩ kwĩna paper 1 na paper 2. Rita rĩrĩ kĩgeranio gĩa KJSEA nĩ kĩgeranio kĩraihu tondũ tũkoretwo na subject kenda ũrĩa ũramenya, na tũgakĩrĩkio next week Monday. Kwĩna paper imwe tũreka paper 1 and 2, tũmũthĩ tũreka English paper 1 and 2, kwĩna subject imwe ta mathabu ciĩna paper irio na paper imwe,
taruru icio tugeka mathabu na agriculture nutrition iria ni pepe mwemwe nikio kirahota gukorwo 844 giathiaga thiko ithatu no ritariri kia kipse giguthi thiko ithatu no kia KJS giguthi wiki imwe. Ni wakiiguira muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi ni report tuguthi na mbere tuwe tugikihunguraga mathukuru magitiganite tugithie na mbere tukimenyithagia muthikiriria wa Kameme Kayuka muingi uri igere ici ciragithie na mbere gicoke moromo wa studio njitagwo Gicoki Wang'ang'a. Nĩ ngatho Gicoki Wang'ang'a kuma kaunti-inĩ ya Nyeri rĩu tũthiĩ nginyagia kaunti-inĩ ya Naikuru. Thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũruta taito ya mũgũnda wa mũtitũ wa Mau nĩguo gũtigĩrĩra ndũnegwatĩrwo nĩ andũ kĩũmbe arĩa makoretwo na itanya rĩa kwĩgwatĩra icunjĩ cia mũtitũ ũcio. One kũringana na mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ũrĩa warĩtie icera-inĩ rĩake mũtitũ-inĩ ũcio kĩroko kĩa ũmũthĩ. Arauga mĩhang'o ya kũgitĩra mũtitũ ũyũ ũrĩa nĩ kĩhumo kĩa maĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ thiĩte na mbere kũnyitithio thing'a. Msitu huu wa Mau ndio chemichemi ya muhimu sana katika taifa letu la Kenya, na ndio sababu hiyo katika upande ule wa Narok tayari tunafanya fencing na serikali tumetoa title deed ili tuzuie wale wanataka kunyakua mashamba katika msitu wa Mau. Hapa kwenu nyinyi mnaona sehemu hii kubwa, almost 33,000 hectares in Nakuru County imeharibika, na ndio mimi nafurahi ya kwamba leo tunaanza safari ya kukomboa 33,000 hectares hapa Nakuru. Ongereire atĩ rũhonge rwa kũramata mĩtitũ Kenya Forest Service nĩ rũkũnyitanĩra na honge ingĩ kũhanda mĩngũrwa ya mĩtĩ nĩguo gũkinyanĩria ũhandi wa mĩtĩ bilioni 15 mĩaka-inĩ 5 yũkĩte. Tumekubaliana ya kwamba Kenya Forest Service itashirikiana na Wizara ya Public Service hasa National Youth Service watusaidie katika kuzalisha seedlings ama miche bilioni 1 kila mwaka, na hiyo kazi inaanza kwa kasi. Nyinyi mnaona kati yetu pia tuko na wanajeshi, kati yetu pia tuko na sekta polisi watafanya, wizara zitafanya, idara zitafanya, na kila mwananchi pia atajumuika. Mũtongoria wa bũrũri arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ kwambĩrĩria ũmũthĩ. Tũgĩtigana na icio, mũtongoria wa ihinda wa kĩama kĩa ODM Senator Dr. Oburu Oginga ihinda-inĩ rĩrĩ aratongoria mũcemanio wa atongoria a ngathĩ ya igũrũ kĩama-inĩ kĩu. Mũcemanio ũyũ ũkĩte thutha wa Dr. Oburu gũthukĩrwo ũtongoria wa kĩama gĩkĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa mũrũ wa nyina Raila Odinga ũrĩa nĩwe ũrarĩ mũtongoria wa kĩama kĩu. Hamwe na arĩa marĩ gĩikaro-inĩ kĩu nyũmba-inĩ ya Chungwa House nĩ mwandĩki mũnene Senator Edwin Sifuna, mũrũgamĩrĩri mũnene wa kĩama kĩu Oduor Ong'wenyi, mũnini wa mwandĩki mũtabarĩri nĩwe organizing secretary Ruth Odinga, gatagatĩ-inĩ ka atongoria angĩ. Na tũtirihe na ici cia kũrĩa kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa kũrahanĩkire mũtino wa nduthi ũgĩkuruhania maabitha a borithi. Nĩ atĩ abitha ũmwe wa borithi nĩ akuĩte thutha wa nduthi ĩrĩa ĩramũkuĩte na ĩratwarithagio nĩ abitha ũngĩ wa borithi kũgũthana kĩongo gwa kĩongo na nduthi ĩngĩ mwena wa Ilasit, Kajiado ya mũhuro. Abitha ũcio arakuire hau hau mũtino-inĩ ũcio ũrĩa ningĩ ũratigire andũ angĩ erĩ marĩ na nguraro. Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, kamanda wa borithi Oloitoktok Kiprotich Chepkoni aruga abitha ũyũ ũrĩa nĩ wa ceceni ya borithi ya Ilasit marathiaga thoko-inĩ na mũrunawe rĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Mwĩrĩ wa abitha ũyũ rĩu nĩ ũtwarĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Oloitoktok, o rĩrĩ erĩ acio angĩ arĩa maratigirwo na nguraro marathiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ oro ũcio wa Oloitoktok. Walikuwa wanatoka Ilasit Police Station wakielekea Ilasit Town kwenda kutafuta chakula cha jioni. Walikuwa na pikipiki nyingine ambayo ilikuwa inaelekea towards the Ilasit Police Station border. Na walikuwa askari wawili, mmoja anaitwa PC Gitonga na mwingine anaitwa PC Maina. Gitonga ndio alikuwa na ride, Maina ndio alikuwa anabebwa na Maina ndio alisakam to the injuries akafariki. Yule mwingine bado anatibiwa Loitoktok Hospital na ako katika hali nzuri. The other
rider also alisustain serious injuries, head injuries, fractures, na hata yeye anaendelea na matibabu ako the same facility. Kile naweza waambia ni kwamba waibukane na sidi na matumizi ya madawa ya kulevya na hata pombe, kwa sababu nimegundua kwamba yule rider mmoja alikuwa mlevi. Nigucokereria na mohoro mangĩ wona ciahanda wega thaa 8 cia mĩaraho. Niĩ njĩtagwo Wangui wa Ndirango. Uma woigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Wareherwo nĩ Kaluma ĩrĩ kuo na ĩkoretwo kuo kuma njiarwa na njiarwa. Waya kwĩũria twakinyire haha atĩa, no ũndũ nĩ atĩ Akenya othe nĩtũĩ atĩ Kaluma ĩkoretwo ĩrĩ kĩhonia, na kũrĩ ũguo tũgetĩra mĩaka 100 ya kũrehe kĩhonia kũrĩ Akenya. Ruo rũngĩthiĩ na mbere, ona ndagĩtarĩ. Mwago wa Kameme kayo ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahoka, canjamũka, kwĩgangara, homoka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahoka na gatonye wa Bugweme thinacara nginya thaa 4. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Chef Gathemba thaa 4 nginya thaa 8. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Goni wa Thũita thaa 8 nginya Thinashara. Homoka na Man Simon na Kata Thinashara nginya thaa 4 utuku. Kameme kayo ka mũingĩ. Dos ya magogona manafagwo no rĩrĩ nĩ rĩa mwanya makĩria. Nĩ mathaa 15 ma kwambararia gũthathaiya na kũgoca Ngai hamwe. Kameme FM, Kameme TV na K24 nĩ marakũnyita ũgeni thĩinĩ wa Ngumo na Ũgoci Festival ĩrĩa ĩgakorwo Nibs College Gardens thutha wa Spa Mall Thika Road. Nĩ Saturday ya mweri 1 November kuma thaa 6 cia mĩaraho. Rwĩmbo nĩ ũkaringithĩrio nĩ ND Gĩthuka, Shiro wa GP, Sameke, Paul Moy, Stanley Kamurigo, Lois Kim na Geki. Kugura ticket yaku hinya *826*72#. Alibad ticket grimo na $500. Duo ticket grigire na $500. Na mwege kudi kia dua 5 gritha tuna $500. Oho kwena VIP na VVIP tickets. Ta imagine kurehera games, music, apps, ona ginyagia storage spaces ũtekũhũthĩra kadi yaku ya bengi. Dandia tunukiwa ũmũthĩ wagũra thimũ ya Neon Smart 2 na thogora wa ciringi 2,999. Link thimũ yaku ya smartphone kũrĩ Google Play Store kũgerera M-Pesa app na ũkorwo ũgĩkenera digital experience. Maisha poa ni digital. Kũmenya maingĩ ikara ha mĩtambo-inĩ ya Kameme kayo ka mũingĩ. Gĩtoka kwerwo atĩa? Gũtirĩ na kaũrũmani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rũi ndo ndĩna cio ĩ, no rĩu gwakũgũra katarĩ ku the problem. Reke ngwĩre, gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes. Mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens makutano ma Mwea na Sagana. Project kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya 200,000 nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka. Na to ũguo cash nĩ 599. Na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko. Ĩno ĩda ĩka 22 kuma Matu town. Na wĩna 45 cash wĩna broti yaku ya 50 by 100 kana ũkĩrĩha deposit ya 70 icio ingĩrĩhagio kahora kahora. Aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111 0704 000 nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 19 mathaa ũkamenyithio nĩ Petans Driving School ũtungata kwĩ nawe. Karibu bwana instructor. The instructor Gashie, I'm accredited instructor within wa Petans branch Kiambu. Bwana instructor tũtarĩrie kothi ya driving mĩthomithanĩrie yayo. Na gũtũthomithagia thĩinĩ wa kothi nyingĩ, we have driving na tũthomithagia ngari nini ĩtagwo class B2, B1, manual na automatic. Mũheanaga driving confidence atĩa? Tũtũheaga mũndũ confidence yo, tũgatwara mũndũ thĩinĩ wa super highway, barabara ciothe nginya cia two-way traffic, kũndũ wacemania na ngari ũkiuma hau you are competent driver. Tũcerere Kiambu Petans Plaza, Ruaka, Gong, Rogai Kitengela. Thimũ nĩ 0721328383. Kenete ũgĩthikĩrĩria wĩ mũciĩ kana rĩrĩa wĩ wĩra
Thank you. Good afternoon. Shia dete wega thaa mugwanja na ndagika mirongo iri ni kunoro turanoro kiwatho. Na nie jetagwo baby talk. Yes, na nigeto chef Gadema the team ashta. Dreda toigwe animal feeds kana ne maroreto ne Kavagara. Yes, Kavagara kana Joy Millers ne matigereire ate mwana ucio wa animal feeds. Mena cio kwa inge gutigirira ate we da kindu giothe kia mahiu kuma Joy Max Dairy Mill, Joy Max Dairy Mill High Yield, Joy Max Maize Jam, Joy Max All Stock, Joy Max Chick Mash ne cia guku, Joy Max Layers Mash, Joy Max Growers Mash, Joy Max Kienyeji Mash, Joy Max Snow and Winner. Ici nä irio cia mahiũ na ironekana na ithimi cia kuma 10 kg 20 kg up to 70 kgs. Ũngĩenda gũitirwo kana ũngĩenda gũcigũra kana kũmenya kũrĩa ironekana, hũra namba ĩno ya thimũ 0723 730 539 0723 730 539. Anytime nĩ magũkorwo makĩrekereria animal feed pellets, ta calf pellets, calf nĩ tũcaũ, pellets cia tũcaũ na crumbs starters kũu nĩ kwa Joy Millers Limited. Jetagwo Ambassador Githigithia gekurehera Utari Road Safety Campaign kuma Petans. Umothe ndegũkũrũirwo gĩka inspection. Hello manager. Yes sir. We mũrutwo tanjĩra experience yaku gũkũ Petans. Kuma ndaingĩra thukuru nĩ tũkoretwo tũgĩbundithio wega biũ, ngari nĩ automatic na manual na instructor aitũ matitukomaga matũbundithagia wega nginya mũndũ akanyita kĩrĩa arabundithio. Petans Driving School umare na Utali Road Safety Campaign kuria uraheo 15% discount ukabundithio ni NTSA accredited instructors magatigirira ni watuika a competent driver. Tusherere Ruiru opposite stage, Kiabu Petans Plaza, Kasarani opposite Equity, Santon, Kayore, Buruburu, Umoja na Tasia. Dhimone 0721 328383. We mwega muthikiriria, njitagwo James Masharia, CEO Top Care Lands Kenya. Atiriri we wiriragiria kugura mugunda na Top Care, mbeca ciaku cikarega kuigana. Twina uhoro mwega, ithuĩ ta Top Care Lands Kenya nĩ twandĩkanĩire ngirimiti na Equity Bank ya gutigirira ati we niwe gwatĩra mugunda na Top Care. Urabatara o kuingira bengi o yothe ya Equity ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe, umere ni urenda mugunda na Top Care makugurire. Nĩngũkũririkania ati thabarĩ ndaya yambagia na ikinya rĩmwe. Twina mugunda turakwenderia Kaguda Road 495,000 na kuo Juja nĩ 695,000. Tucerera Ruiru Town Greek Towers kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999 o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Top Care Lands. Kameme Classifieds. Friday no yukite tariki 31 Oktoba kwanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩ aragwĩtĩra kesha nene mũno ya mahoya ma recovery and restoration. Nĩ ũtukũ wa kĩrathimo ũrĩa tũkagomana thĩinĩ wa hema nene kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town tũkĩhoera ciana citũ, biacara citũ ona ithuĩ ene. Nĩ ũgoka wĩkoretwo ũkĩgerera maũndũ-inĩ maritũ ta ma mĩrimũ, kwaga wĩra, kũgiginyana gũtarĩ na umithio mũtũrĩre-inĩ, ona we ũtunyĩtwo kĩhoto gĩaku. Nĩ Friday ĩno ya tariki 31 Oktoba thĩinĩ wa kesha nene mũno kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Classified. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 24. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Lotion. Sawa Lotion nĩmo maguta marĩa marutaga wĩra ngothi-inĩ yaku kwa ihinda iraya. Maigaga ngothi yaku ĩrurĩte o wega na ĩrĩ njororo mathaa 72. Kuma Sawa Glycerin ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku yororoe o nginya Sawa Rich Coconut Butter ĩrĩa ĩtũmaga ngothi yaku ĩtheũke. Oho, mũndũrũme agakenera Sawa Men's Cool Burst na Sawa Men's Hydration Boost. Ikara ũrĩ fresh, ũrĩ mũtheũku, ũrurĩte na ũrĩ na mũtararĩko wa kũgucĩrĩria mũthenya ũrĩ wothe, ũrĩ na Sawa Lotion. Uncle, Goria kioria. Jori. Banana re. Etago banana niki. Kwa ina mũthũngũ wetagwo banana. Andũ makehetia. Ithuĩ tũkĩeheria makari ndeciragia atĩ kũndũ kũu kwĩ marigũ. Kwaria mwana ni ndiũĩ nĩ kuga atĩa tũgathiĩ kũmenyera kũu. Nĩ panga. Tũkĩhingũra quick mart ya banana. Mũikari wa banana na matũũra marĩa marigicĩirie
gatano gaka twigwa kuja ukocemanie na team Shanjamoka imwe kwa imwe kuma wa Quickmart Supermarket. Banana ni ukanagererio rwimbo ni Waithaka wa Jane Karaiko Master ocoke utukanirio rwimbo ni DJJ. Oho special appearance ya Githuoman na Dada Sara. Nejoe daetirie Ni gatano gaka imwe kwa imwe kuma Banana Town tukirigoria ruhonge rweru rwa Quickmart Supermarket. Thank you so much. Ni thaa mugwanja na ndagika 26 tugicanjamuka na nie ndetagwo Baby Top. Yes, na nigetwo chef gathemba the team master. No twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM. Mutambo ukimenyithio ni Absa Agency Banking. Turi na makiria ma agents girinyanya guothe bururi-ini gukuhotithia we kwamukira motungata ta kuriha rent, kugura token, kuriha fees, ku withdraw hamwe na motungata mangĩ maingĩ. Ndũgathinĩke rĩngĩ ũgĩteng'era bengi ĩtanahingwo nĩamu motungata mothe ma bengi no mone hau nja na agent wa Absa. Mawatho na mitaratara kũrũmĩrĩrwo. Absa, your story matters. Absa is regulated by the Central Bank of Kenya. Thank you so much. Goko nĩ gwa kameme kao ka mũingĩ tũgĩcanjamuka ana nĩ ndĩrenda gũkũheshia petans nĩgetha njoke moja kwa moja kũrĩ wakiri aitũ. Yes, petans nĩ maragwĩta ũke wĩke care giving kũrĩa Petans Technical College kana kothi ingĩ ciothe cia moko nĩcio Technical College ihinda rĩrĩ maranĩrĩra intake ũguo wĩhĩke nĩgetha ũkenere ũtungata menaguo thaa ici. Hura namba ĩno 0707 490 390 0707 490 390 waranĩria na Petans Technical College. Well done. Ndenda kũũria mũndũ komete thibitarĩ. Wa nĩ kwarĩ mũrwaru arafu rĩ ke ũtarĩ arata area ino. Woima ndeithia no kodũ kanini kahinahi. Ndeithia tu mũndũ wakwa. Atĩrĩrĩ mũndũ ũngĩ mũĩ arenda thimũ yaku ĩtiguo. We atĩ nĩ ũmũĩ? Nĩ thimũ yakwa arenda. Kamũkora nona ũrĩa korĩte. We rĩu nĩ ndacanũka. Thimũ yakwa nĩ yakwa ndĩnyika. Ndũgetikĩre thimũ yaku yume moko-inĩ maku. Ĩno nĩ njĩra ĩmwe ĩrĩa tũrĩa nĩme tũhũthagĩra kwĩgwatĩra indo ciene ona maũndũ ma thiri ma thimũ yaku. Ambaga kwĩyũria kana nĩma kana nĩ kũhenio. Ũngĩgĩa na nganja hũra riboti ya namba ĩyo ĩrakũhũrĩra kũrĩ Safaricom kũgerera SMS number 333 kana kũgerera Safaricom app kana M-Pesa app. Right, Petans maratwĩra Teti Master. Yes, Petans maratwĩra ona omena ihinda rĩrĩ mena karibuni nyote Petans campaign gũkũ woka gũthomera driving nĩ gwĩka uchumi package wĩke corporate package ladies package ciothe ihinda rĩrĩ gũthũka tondũ kwĩna discount njega mũno. Oya namba ĩno ya thimũ ya Petans Driving School and Computer College 0721 32 83 83. Quickmart Supermarket Banana. Yes, we are coming this Friday. Alright, na tuena muhotani wa 6,300 voucher na kimenye Banana ni rũhonge rwa 63 na nĩro tũgathi kũhingũra mũthenya wa Friday Ngai nĩ agũtũkinyanĩria. Namba yaku nĩ 0716 ĩkarige na 64. A very congratulations. We nĩwe muhotani wa 6,300. Atĩ nĩ muhotani wa mbeca cigana? 6,300 tũgĩkũngũĩra kũrugũria rũhonge rwa 63. Right, app ya Stahili app gira kũrĩa Play Store ya thimũ yaku ũka download ũgekĩra kiugo Kameme FM ita special code na hingo ciothe wona weka shopping ũga scan ETR code ĩyo ũkehotanĩra iheo kuma gwa Stahili app. Papo instantly ũgakorwo wĩ mbere ngĩrĩkĩrĩria. Friday no yukite tariki 31 Oktoba kwanjĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginyagia thinacara cia rũcinĩ. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩ aragwĩtĩra kesha nene mũno ya mahoya ma recovery and restoration. Nĩ ũtukũ wa kĩrathimo ũrĩa tũkagomana thĩinĩ wa hema nene kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town tũkĩhoera ciana citũ, biacara citũ ona ithuĩ ene. Nĩ ũgoka we ũkoretwo ũkĩgera maũndũ-inĩ maritũ ta ma mĩrimũ, kwaga wĩra, kũgiginyana gũtarĩ na umithio mũtũrĩre-inĩ, ona we ũtunyĩtwo kĩhoto gĩaku. Nĩ Friday ĩno ya tariki 31 Oktoba thĩinĩ wa keshana na mũno kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Classified. Right, thank you so much. Tuthiĩte wega tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka na gũkũ nĩ gwa Kameme ciandĩte wega ithaa mũgwanja na nuthu. Good afternoon. Ndĩrenda kũtiriha na wakiri Dr. Adrian agĩtiriha cia watho nĩgetha kuma hau nĩ tũgũthiĩ marathon na wakiri agũkorwo
agakorwo agicokia kiuria kimwe na ndagika nini muno nigetha tukorwo tukirikiria ikihanda wega thaa 7. Dr. Adrian gutaragirio horo wa process ya kuhitukio kwa watho na nä ngwarä horo wa first reading. Ndauga first reading niguo mbunge ithomagirwo rita rĩa mbere mutaratara mweru wa kiwatho na mutaratara ucio ugatumirwo the relevant departmental committee nigetha ike public participation na ite move wa bill iyo is scrutinizing in detail nigetha icoke twarire mbunge report. Second reading ni ya gutariria uhoro wa bill ni mundu uria wa me originate auge bill ni yake iguteithia naki igutuma bururi kana maundu ma citizens magacira na njira iriku agitariria nao abunge makagĩa na opportunity ya ku discuss in general terms nigetha riu icoke igithie kwi the departmental kwi the committee of the whole house. The committee of the whole house ni bunge igariuraga igatuika committee igakorwo riu igichio ni deputy speaker kana any other member wa chairperson's panel iraitagwo speakers panel makaki scrutinize bill iyo on a clause by clause basis nigetha ionekane kana ni agirire no gutuika watho yarika hau riu gagithie reporting stage mark report outcome ya deliberations cia whole house na igakioneka kana ni gwithii kinya riu ringi yagitikirio igagithie third reading. Riu third reading ndire maundu maingi no kurorwo kana bill iki mutaratara mwega the legal language the drafting the word the numbering todo very minor kumagia hau ri riu igakorwo ni gwithie kwi president for assent okorwo ni bill etara concern county governments no rueko ni bill ra concern county governments no nginya betumwo kuri senate riu yagikondira concern county governments yagithie igaitumwo kwi president nigetha assent within 14 days president no assent kana arekwa assent kuringana na uria ekuona bill iyo hana aikonde kwenda kumia assent ye gutuma memorandum kuri bunge amere watho uyu ri ndikuhitukia ni undu wa gitumi giki na giki na kwa undu ucio ri Mohamed kihengere giki na kihengere giki kingi riu arikia kwandika memorandum akamituma bunge bunge no irore memorandum ya president itikanie nayo yetikania nayo ri no watho ucio gukihitukia no irore memorandum ya president yo igwe ndina iganira mangienda ku overturn memorandum ya president no nginya makomena mena 2/3 ya the voting members 233 members icon kwenda ku overturn memorandum ya president mari 233 no ma overturn memorandum iyo kana ma effect no re mekona kwagirire they can fail to fully adhere to the memorandum riu yakinya hau ri mutaratara ucio ri makirikia kurora metikania kana magwitikania ri na makimiti criteria yo ri ndigicokio kwi president agisign asaini kuma hau ri togo publish atuika watho ogera hau ni kuga atiriri president ede kana dede bugere yahitukia na abunge acio ni twarega memorandum yaku uguo renda kugonya watho ni twarega ede kana dede hindi yo no nginya saine magere is 233 members riu uguo wakiri Kenya Njui arauga no rume no kuhanike magere is 233 no makiuge riu president ri uraugite tu overturn tu change watho yo twikio no twikio no riu ri ni twarega but they have to raise the minimum number of 2/3 na rimwe watho ni uthiaga ringi wathi tondu kwi watho ngi originate oko ni watho wa concern county governments originate ka senate bill cia senate ri ungera kumemenya ri ikorwo i blue in color na bill cia national assembly ko in green in color riu watho ikora originate thiini wa senate na ukorwo ni urabatara approval ya national assembly
na assembly irege kuhitukia urio hana riu ni hagiaga na stalemate hagia na stalemate riu kwagĩa na mediation committee mediation committee gacirĩra cira ũcio ĩkagĩa na harmonized version ya ũrĩa watho ũcio wagĩrĩirwo gũikara ndĩratarĩria mũno na twĩna mũmbunge haha na ndĩramenya kũruta wĩra wake kaũrũ na Kagucia chukua thank you so much asante sana tũgũthikĩũria kĩu kĩngĩ wakiri ndona thikĩrĩria aku makiuga atĩrĩrĩ marehire nĩ magũrũkire rĩu marauga nĩ mũtũthomithirie atĩ ambai mũrehe kĩgeranio kĩa mũtũthomithĩtio mũthĩ atĩ he thimũ metereire ndiramenya nĩ thimũ nĩ etereirwo na njĩra nene ũguo thimũ ya strawberry ndĩrona maikĩti tũmatunda ndiramenya nĩkĩ kũraria na kaestezi ataramenya ũhoro ũcio ndiramũria tũmatunda tũtũ nĩ twakĩ akainia twande nĩ marehire thĩna mũno no rĩu tũrũgwa ikarona mwĩhoko he thimũ magwetereire mũno gwĩciria tũgĩthomithanagia andũ ĩno wega ũkĩ spice up tũmaũndũ nĩgetha andũ matigake boeke magwetereire thimũ ya kababa ũrĩa wĩtagwo Icaweri 1 ndĩranyita marenda kũmwĩra happy birthday nake imũ Icaweri anga nĩ agĩcũngire rĩu nĩkĩo ũrona marehete mbara nĩarutĩte wĩra mĩaka mĩingĩ acũnge rĩu angĩkorwo he kaũndũ angĩka gegũtũma relax rĩ reke tũmwĩtĩkĩrie ithuĩ tũrenda kũmwĩra atũtungatire mĩaka 10 ndĩrona wĩna kĩũria kĩega mũno haha mbere Rironi Mau Summit okay well done nĩtũgũgĩeterera mũgĩikare mũkĩhunjagia mahoya manyu makinya fine magagĩkinya tũrĩo gũkũ Rironi Mau Summit tolling the government ona magĩikia strawberry nĩ marathikĩrĩria mũno makorwo meritho no ritho rĩu rĩngĩ ĩrĩ mwena wa strawberry na nĩ njona arĩa marakenda gũkĩrekodi magĩikie tũnyamũ kũu ng'enda-inĩ onao nĩ magũkorwo me very emotional Rironi Mau Summit touring thirikari nĩ approvete the ĩtagwo dualing ya Nairobi Nakuru Mau Summit and Nairobi Mai Mahiu Roads project na egagĩtuĩka atĩ motorists nĩ marĩrehaga 8 shillings per kilometer to use the highway during ĩno ya Nairobi Nakuru highway tũrauga nĩ much welcome however ĩgakorwo ĩrehete direct very serious nĩ ũndũ wa touring kana kũrĩhia magakiuga gũkĩrĩ na kandi imwe ikĩhithĩtwo gacoka gwatuĩka atĩ project ĩno was undertaken by consortium led by the China Road and Bridge Corporation and the NSSF coka ĩgakĩrehe atĩ ũhoro ũyũ wa 8 shillings per kilometer magakiuria kana nĩ fair touring ĩyo ya Nairobi Nakuru highway ũgacoka ũkanote ũhoro wa CRBC bid featured atĩ nĩ afichire a low base toll rate compared to the other bidders acio ngĩ makĩikĩtie including the Nairobi Express Highway iria ciathiaga nginya 18 and 20 shillings per kilometer wacoka gwakĩũrio kĩũria atĩ why NSSF has partnered with the Chinese company to do the PPP pensioners magakĩũria are they safe pensioners na gũgacoka gũgatuĩka atĩ project ĩno yatuĩkĩte stalled nĩ ũndũ wa 900 billion roads portfolio na should the government be supported in this PPP ũhoro wa NSSF nĩ ũrarehe thĩna mũno ũhoro ũcio wa gũrĩhia 8 shillings per kilometer hena kĩzungumkuti na nĩ ndĩrenda wakiri ũhute kĩũria kĩu ũtagũkinyia ndagĩka 2 nĩgetha wakiri arĩa angĩ othe tũtigacokere ũndũ ũmwe please yes okay nĩ Kagucia rauga nĩ wakiri Kagucia mwecimu yes very good ngwenda kuga wa mbere nĩ ũrageithio nĩ wa Ronaldo arakwĩra ena igongona na gwĩtĩra rĩa Thanksgiving mweri 9 wa November na mũthikĩrĩria waku mũnene Ndonga kuma kũrĩa Kaheti well done approval ya barabara ĩno gwakwo ndĩnekwo mwaka wa 2025 toguo turenda kũgweta haha approval ya barabara ĩno yekĩtwo mwaka wa 2021 nĩ thirikari ya Uhuru Kenyatta nĩwe mũreta kababa nĩwe wekĩte approval ĩyo nĩ tũrongerera strawberry kababa na approval ĩyo ona yekwo hĩndĩ ĩyo ya kũduo barabara ĩno ya Mau Summit kuma harĩa Rironi yahetwo kambuni ya Kĩbaranja kambuni ĩyo ya Kĩbaranja yarĩhĩtie 160 billion
na thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩrĩa ĩracokire roka ĩno ya William Ruto nĩ maugire nĩ marogamia project ciothe iria itambĩrĩirio njerũ cia barabara. Yes. But in actual sense itiarogamire ĩrĩa yarogamire no ĩno rĩu nĩ hĩndĩ iracokereirwo koguo nĩguo tũracokire kũmenya mekana ĩyo yarutĩtwo hĩndĩ ĩyo ya kuga barabara yothe itambĩrĩirie njerũ nĩ yarogamio kwamba kũrĩkio iria ngũrũ. Hau nĩho twakĩonire kumbe ona yarĩ ĩtangetetwo nĩ tondũ wa barabara ĩno. Rĩu rĩrĩa kũracokire kũratuĩka bara ĩno nĩ gwakwo rĩngĩ rĩrĩa anene maragĩthire kũrĩa China gũthiĩ gwetha andũ a gwaka bara no igwe ĩno yaheanĩtwo na 160 billion nĩ Uhuru. Kũratuĩkire ĩyo tenda nĩ yakanjwo na ndĩgwakwo nĩ baranja rĩngĩ. Na baranja marauga akorwo nĩ mũgũkanja rĩ no nginyagia mũtũrehe bilioni 6 nĩgetha barabara ĩyo tũrekererie. Haya justification ĩrĩa mũnene wa bũrũri aheanire rĩ augire kabe kanjwo tũrehe 6 billion kũrĩ andũ acio a baranja tondũ handũ ha gwakwo na 160 billion ithe tũkũmĩaka na 90 billion. Akenya makiuga hene kaũndũ kega atĩa angĩkorwo tũraka na 90 billion rĩ na ĩrĩa ĩngĩ ĩrakagwo na 160 billion rĩ nĩ hega no tũkanje ona tũngĩnengera na 6 billion rĩ igũkorwo irĩ 96. Akenya makiona nĩ ũndũ reasonable no kumbe nĩ kĩihũ twaumbĩkĩirwo. Thaa ici ũguo treasury maracokire maranĩrĩra marauga barabara ĩno ndĩrakuona 160 billion ndĩrakuona 90 billion ĩrakuona bilioni 200. Sorry. Harĩ bilioni icio 200 nĩ hongererwo bilioni 25 cia NSSF. Nĩ hongererwo bilioni 6 cia kũgũra tende no kuma kũrĩ andũ a China a France. Koguo ũngĩtara 160 billion iria Uhuru arĩ ake nacio ucoke wongerere bilioni 25 cia NSSF ucoke wongerere bilioni 6 iria tũrarĩhire kũgũra barabara ĩno kuma kũrĩ mũbaranja iroka bilioni 191. Nĩ harĩ bilioni ingĩ kenda bado ona itaramenyekana kũrĩa iroima no irekĩrwo ho nĩgetha ikinyie bilioni 2 na 200. Haya ũgĩka tolling ya barabara no yatuĩkĩte ĩkwakwo na bilioni 96 nĩguo maugĩte. Rĩu marĩhĩte nginya mũbaranja. Rĩu hau ũkamba ũkona nĩ twahenirio na rĩu andũ megwĩtwo treasury mambĩte kuonania kababa nĩko karenda kũmumunya. Ĩyo nĩyo yahũthĩrirwo ĩrĩ propaganda ya gwĩta atĩa na nĩkĩo ĩthire ngĩkwĩra andũ aya magĩkũria ũhoro hĩndĩ ciothe ũkamba gũkeyũria what is a mischief thĩinĩ wa ũhoro ũyũ. Rĩu rĩ bilioni ici iria yaha igũrũ rĩ kuma bilioni 160 nginyagia bilioni 200 rĩ nĩ bilioni 40. Harĩ bilioni 40 rĩ niho hoetwo bilioni 25 cia aigithia arĩa marathi kũritaya andũ mũthenya ũmũthĩ mataheagwo mbeca ciao maritaya no nĩ ironeka cia kũnengerwo mũcaina athiaga gake barabara. It's fact expected mbeca ici nĩ tacio igũthi gwaka barabara ĩyo no wanyita. Koguo kana ko gĩkĩ nĩ kĩgĩna gĩgũthiĩ kĩingĩre mũhuko wa mũndũ pa na nĩkĩo raia ĩreyũria atĩrĩrĩ mbeca ici nyingĩ ũguo iroka cia campaign irauma nako. Rĩu koguo andũ aitũ a Kenya na andũ a mũkũrũ-inĩ inyuĩ mũtigũkorwo mũtigĩtwo na thutha mũikare mwetereire mũbangĩirwo oro mũndũ ngiri ciake igana rĩmwe campaign ĩno ĩgĩgathira. Koguo mũndũ aikaraga akĩroraga kaceke no iraingĩra cia kuma maũndũ-inĩ maya. Na koguo ũgĩka tolling ya barabara kĩwatho rĩ ndwagĩrĩirwo nĩ gwĩka tolling ya barabara handũ hatarĩ na alternative route. Ta rĩu nona expressway ũguo ĩkoragwo ĩkĩtwo nĩ tũgũaga thĩ no ũthiĩre thĩ akorwo ndũkwenda kũrĩha no ndwagĩrĩirwo nĩ kũrazimishwo atĩ no nginya ũrĩhe. Tolling ĩkagwo harĩ barabara wathondeka ya gũkinya narua ũgakĩrĩha tolling ĩyo nĩgetha we wĩna mĩtũkĩ no ngĩhota kũrĩha nĩgetha ĩgakorwo nĩ ta premium services wakĩheo teno ya expressway no ũhũthĩre barabara ĩngĩ ũgĩkorwo ndũkwenda kũrĩha icio. Rĩu koguo ĩno ya Mau Summit nĩ kũroneka wega biũ andũ matirĩkoragwo marĩ na alternative route ya kuma Nairobi gũthiĩ kũrĩa Eldoret ndĩreciria gũthiĩ gũkinya nginyagia kũrĩa Eldoret. Haya ũndũ wa mũico nĩ ngwĩkĩte mathabu haha ngari ĩkũhũthĩra lita 30 kuma haha Nairobi kana kuma Rironi gũthiĩ nginyagia Mau Summit ngauga nĩ kilomita 200 hau. Ngari ĩngĩhũthĩra lita 30 cia maguta rĩ mũndũ ũcio ararĩhio ciringi 8 koguo nĩ 1,600. O mũndũ ũcio rĩ nĩ ararĩha RMLF fuel levy ya ciringi 25 o lita harĩ lita 30. Koguo mũndũ ũcio nĩ ekũrĩha ciringi 750. Koguo mũndũ ũcio ararĩhio 3,350 2350. Assuming ngari ĩyo ĩranyua ndithũrũ ĩkũnyua 3,600 kana egũkorwo ahũthĩrĩte ciringi 3,600 nginya ici cia tolling cia toro. Koguo harĩ mbeca icio 2350
irathie thiini wa maguta peke yake na toro. That is 36%. Ndarihite magoti mara mange mothe. 36% ya mbeca iria ciakiahuthira hau ngiri na 350 irathie thiini wa mwena wa maguta na toro. Koguo thabari ya mundu ucio ni ongerereka bei yayo makiria ya uria irari mbere. Koguo bathie kuingira aha automatically akorwo irarihagia ciringi 100 ni kuongerera ciringi 40 iguru. Uguo ririhagia ciringi 140. Ona hakio ritana kuria ati why PPP yet we recently increased the road maintenance levy fund by an additional 7 shillings. That is it. Reure. Twakinya hau uguo ri. Twakinya hau no hindi ndambiriria. Riu twakinya hau uguo ri. Mbeca ici urauga irongereirwo niguo na nicio igwa ndagutarira aha. Riu ni ciringi 25. Koguo mundu ucio ukorwo akiriha 750. Koguo bathi irarihagia ndu ndira ku break down nigetha muthikiriria anyite haria uhoro gucoka uke. Bathi irarihagia 1,000 guthie hau. Riu iririhagia 1,400. Ni kuongerera 400 kana 360 iguru nigetha ihota kuriha toru iriku ihota kuriha toru iria. Koguo ri muthikiriria ni akubatara gukorwo akimenya ni harabatara gukorwo toria watho ugite thiini wa article 10 ya gatiba gukorwo kwina kindu gitagwo public participation. Number 1 twiyurie ni turetekira mbeca citu cia kuru ihuthirwo thiini wa project ino. Cost ya project ino ri niki kiratuma tuike so exaggerated. Number 3 ri niki kiratuma nie ni ndirerwo kuri mbeca ndirihaga na ndirorio na ndira involve handu hau. Ngwire uhoro wa ino Nairobi Expressway automatically ungimirora no one ina mathina tondu yaheino miaka 30 no menya thaa ici uguo ona makirihagia ciringi 20 per kilometer marauga ni marathondeka hathara ati mathondekete hathara ya 1.8 billion thiini wa mwaka ucio murathirire ona maturihitie ciringi 20 per kilometer. Koguo ino ciringi 8 ri ni story nyamu ino igacoka iringwo makiria ciringi kibao nigetha andu merwo ati nigetha nyamu ino ndigagithondeke hathara igacoka igatigwo ina miaka 30 riria gukorwo ikiruta wira toco kana gukorwo ikirihio guo. Koguo ri ndera kwira andu a Kenya atiriri ni mbeca cia siasa irethwo ni mbeca cia campaign irethwo thiini wa uhoro uyu akorwo ni turetia mbeca cia securitization na cia RMLF cia fuel level ni tutige kurihia barabara ino especially tondu gutire na barabara ingi alternative ya kurihia otherwise kwina ungumania munene muno thiini wa wira uyu. Dr. Adrian barabara ino ya Kumarironi uthie Nakuru uthie Eldoret. It's such a significant channel, very important corridor. Tondu ikuaga over 40% ya traffic which is business ya biashara. Andu aria maburi maria mothe twikaga biashara namo Uganda, DRC, Rwanda indo ciothe icigeragira handu hau. So it's a very important corridor. Na kwari na proposal yari ho mbere ya riho ya uria barabara yo gwakwo gitumi ni kiriku barabara igiakwo no nginya hagie na provision ya mbeca. Is about funding waka kwa barabara atiri kindu kingi riu no nginya twicirie which model ya funding igukorwo sustainable to get take into account our economic realities. By the time thirikari ino yaingiraga ri the GDP to debt ratio yakinyite about 78%. Tugakuwa ati mbeca citu ciothe irathie kuriha mathiri. Koguo limit ya gukomba igathie ikidiminishaga gathie mwisho tondu riu ungikinya igana ni kuga riu ri wakomba no ndukariha. So no nginya hagie na rethinking ya ni model weriku ingihota go safeguard development and at the same time our physical policy kana maundu maitu make mbeca. Model yari ho mbere ri yari ya service pay model. Twari tukorwo ni ithu turaruta mbeca bururi ni guo raruta mbeca wakirwo no ni gukorwo kiriha no korwo ukigarantii a threshold of traffic iria kuhitukira hau. Ati gari oko cia gukinya tuge 10,000 na particular span of time any shortfall thirikari yakone rariha. No riu the alternative we have is a superior model for various reasons. One ni ndirabatara thirikari irute ona ciringi one yao nireheria that risk exposure tondu aria maraka nio maroka na financing nio maroka na mbeca nikio retwo design
build, operate, transfer model. Make maundu mothe, then marikave besha through tolling. It's a tolling approach. Alternative ire ngekorwo ho ri ni twethe besha tuthie tukombe roni ire ari ho tukombe roni twambirie kuriha roni. Na that comes with obligations. Ino ndina obligations ona imwe kuri murihi wa igoti wa bururi wa Kenya. Na no wega twi consider riri twi consider maundu ma infrastructure ri tukamenya the external benefits. Taru umuthi ri mungirikana mundu rauma na Ikuru ri aroka gukona Nairobi ri ndangikuhe assurance ya ukinya thaa cigana ndagikwira kwira ndauma na Ikuru no nigukinya mathaa maria ndikinya niturionana but with a clear highway na ad expanded road ni egukorwo hena clarity ati woma Nairobi uguteki ndeka cigana gukinya Naikuru kana gukinya haria hangi to ni ramenya ndu handu ku anticipate in a traffic snarl up andu ni marigarite muno thiini wa barabara ino ya kuma Naikuru guka guku ile time ku kwena function mwena ucio people suffer endlessly riu ri approach area iho ri ni guteithia na besides ri ino model iraka ri ina component itari ho thiini wa area ingi ya dualing ya Rironi Mai Mahiu barabara ya Rironi na Mai Mahiu ndiari thiini wa model uyu ingi no thiini wa project area iho ri na ni project through the Public Private Partnership Act of 2021 koguo ti undu urekwo mugaru na watho kana nja ya watho ni undu urekwo kuringana mutaratara uria wiho wa watho na ugitake into account ati mbeca iria twina cio cia igoti tunganagia cia igoti itire hindi ingiigana gwaka project ya muthemba ucio koguo ngano icio ingi uraigwa ikirwo ri ati ndaigwa ha ikirwo ni wakirika gucanda maka muno ri ati ni mbeca igaire ndaitwarwo kuri riu ndira expect atongoria at his level makoro makengage na propaganda ya muthemba ucio tondu there is a clear document ya uria project ino ku proceed mbeca iria ikukorwo ikihuthika anybody can invest ai ko mundu uraka barabara ni arenda mbeca ri auga ni ekwenda gukomba kwa wakiri Harrison ri no akombe so those are separate arrangements okorwo NSSF ri ni uganitie mbeca nyingi kuri ri yonganagia over time ri because it has doubled na wira wa NSSF ri ni kungania mbeca na kuci invest nigetha ikahota kuriha retirees riria mbeca icio cia machua ndiunganagia mbeca ati ikaraga nacio nyumba ni tuonaga kaingi makorwo makigura migunda makagura broti but if they can get something else to do then gutire kindu kiramagiria so they also benefiting pensioners ri no mekugia na benefit tondu meku enjoy ka premium through construction ya barabara iyo but that is a separate arrangement arrangement ni ati barabara ino uri uraka araka design finance build operate transfer hatiri cost ona imwe guthie kuri Wanjiku Harrison wakiri muthikiriria ndukahenio ati gutiri ndururu ukuriha NSSF ya Kenya iraingira hau iki atia mbia cia thirikari icio ni mbia cia gwirio honoketie we ukuru-ini waku no ririkane ukuru uriaga withi ni haha uratunywo ukuru waku irio regetwo miaka na miaka nitutige kuhenio kahinda ga kuhenio ni gathirire na njuria article 201 ya katiba yugite atia no nginya ukorwo na openness transparency mbia ciaku cia muingi ikihuthirwo njuria kiuria CRBC niki China Road and Bridges Construction ni kambuni ya mundu kiumbe kana ni thirikari ya China iyo ni thirikari ya China muthikiriria we wanona riria bara ici irathondekwo ni Muchina na kambuni iyo wonaga afungo a China prisoners kambuni ya muingi ni iriku iyo PPP ni private public partnership arrangement goria ha thirikari ya China ri ya kakunyitana na NSSF ya Kenya uhenagio ni PPP atia reke tutige kuthakirwo mathako mau goria ringi haha road maintenance fuel levy iyo kanagia makiria bilioni 100
bilioni 100 mwaka na niguo mararogotire urenda kunjira mbia icio itingihũthĩrĩka gwaka bara ucoke otoguo Mheshimiwa Kagucia agweta tolling ni gwĩkĩka haria hena alternative road ĩrĩa we mwenyewe ũkũgerera na kiuria kĩrĩa kĩnene nĩ haha ũgũcoka ũgerere kũ njĩra Naivasha nĩ tũrĩkia nĩgetha ũthiĩ na ũkinye na hau ngauga haha nĩ tũraubĩkĩrwo kĩihu na njĩra ĩtarĩ njega na wone atĩ ũrerwo mĩaka 30 bara ĩno ndũgakorwo we ũkiuga nĩ yanyu katutathomete na kĩndũ gĩtagwo expressway o toguo Mheshimiwa Kagucia agweta akorwo expressway kambuni ĩyo yanengerirwo atĩ build operate and transfer atĩ make atafu muthia-inĩ nĩ gũgakorwo kwĩna atĩ kĩrĩa transfer thutha wa mĩaka 30 niki urauga hau urajera hau article 232 ya katiba yugite wega ugithoma na article 201 ya katiba ati murigo wa mbeca uria riu urakuo ni andu umuthi ndwagirwo kunengerwo kuigirirwo generation cia ciana ciaku muruguo ati wenu urakuo thino ucio miaka 20 guka miaka 15 guka fareno ukirwo ati Mheshimiwa Uhuru akaga na 160 billion yaoka atia 200 billion tukirwo ni kuhonokia twahonokagia mbeca Kenya kira kimenyaga billion ni kuhonokia turahonokia mbeca fee levy ni yaki Dr. Agent fee levy ukena bara nyingi irako bara ni nyingi ni irako na ni rehabilitation ndugiturio opinion ni tugatia gukorwo twi populistic o toguo Mheshimiwa Kagucia agweta auga atiriri ugakorwo billion igana rimwe ciothe ni irakwo bururi mugima ri mbeca icio still itingĩigana we have to look for we have to reke njurie tukiaria horo wa mari ona kamotho na ndikwenda wiciria ati kuri mukenya uri against fareno gwakwo ona guthire fareno tari ni ndinamihũthĩrire guthie nginyagia orokure hatiriria mukenya kwi handu kamotho arauga atiriri atakiriithio turariha mbeca icio urauga tindi turariha mbeca icio niki na irariho ni NSSF nio maraka fareno actually na ningi tori mweno ri kari ukuriha mbeca ici na turariha mbeca ici ucoke ningi contract nayo yaugaga atiriri wona twarikia miaka 30 mangigakorwo matarikavite mbeca ciao thirikari ya Kenya ikariha difference iyo meaning twarikia miaka 30 mangigoka maugi ati matioete bilioni ici 200 mangigoka matioete bilioni ici 200 maugi ati moete bilioni 100 thirikari ya Kenya igacoka muhuko ni model ĩrĩa ĩrariho mbere model ĩrĩa thirikari ĩraregire ri nĩguo ĩroigaga no ĩno ndĩ na Sanja Cross koguo ri uhoro ucio kamutho ratwira hari ni uhoro ri document watu kuheana ugitumwo ni andu aya ri ugitumwo ni andu aya ri magakwiraga atiriri andu aya magutuma ri mutikireke ndiki initiative aya niguo no kamutho aya magutuma ri magakunengeraga document arataki passport kamutho na kamutho turakabara bara ni pipi no we have no problem with kamutho ata mawoni maku mawoni weka mutho we mutumwo siguishaga mawoni na mundu na tutingihura mutumwo we mutumwo tumitwo na tutingihura mutumwo wakiri Kagucia ari horo wa maoni ma Dr. Adrian reke wakiri Harrison arikie ari horo wa the person sasa wakiri kama muthikiriria nikieha muno ati mbia ciaku ni gukorwo ikuhuthirika na njira na nie ndanauga ekenjokere twagite gukorwo tugia kambuni iwe hana China Road Bridge and Construction niki ati we Dr. Adrian wakoragwo hau we no warara girimiti ciothe tukathie tukaheo contract Zambia tukaheo contract South Africa Namibia ni ithuĩ twakaga bara Kenya Bridge Kenya Construction Bridge and Road Construction Company eo nio twandikite ma expert maitu civil engineer aitu maraga wira ugacoka ugatwira ati haha ni tukuhe kambuni ya China no yo ri akaga mapara maitu kari kiraka special mabara mau mothe ana akari andu aya hari ni wonaga mu Kenya no wona twaririe tinga eo no warathie haria kurora no warathie guthima kiria rami eo acio ni bagirwo kuheo wira kaundu gaka kagirwo ni guthira nie ngauga ndanyita Mheshimiwa Kagucia baru hena ungumania wiho na kumbikana kutumbikirwo kiho kiria kiuru muno na limitation ciagirwo no kuigirirwo haha na PPP committee ni raugire conditional
approval. Yeah. Conditional approval no tuthie utumbukanie tuge approval yo ni thegio eka tutige ona ndio wira Motorists Association makiuga tutiagiriwo no corona dumeo hau PPP bedekwo na president nadira shagina haria Privatization Act na ihenya muno guku ni kunengera kire watho urahitukirio ninge watho wa saini uyu katari watho urahitukirio dumaine ni tondu hotire kuona turareganire naguo bunge turareganire gukura bunge na gugatiri muthikiriria riu ha ni kuneana assets citu watho cio niguo mahoririe tumeme bunge ukoroni ni atigire gutuka mukoroni urorage ngothi riu haha ni kindu giretwo kambuni niyo yaneo miaka 30 kuma umuthi ta makatukirwa atiriri kambuni ya China ri niyo ranengerirwo wathani wa mai supply Kenya mungigwa atia tungigwa atia haha ni fara iria na Dr. Eugene ni moko-ini ma thirikari project ino na JKIA murari horo maundu imaginary adani ino project na adani deal ya JKIA ndi na ngurani na gwenda kumwira atiriri gwenda kumwira no anyita billion 25 cia NSSF no kai muri hau ni twaretie horo wa adani yes thirikari na wakiri Adrian na aria angi makiruga muno na ni acokire kurehe thina muingi muno haha wa maandamano nekirehe thina muno no menyage president amekanjire ti tondu wa kwenda ni tondu wa adani ni mahingirwo account cia America. I hope you know that. Mahingirwo account cia America makiremo ni kuruta wira Kenya president agikanja nyamu iyo riu ngwenda kwira Kenya atiriri bilioni ici muraigwa 25 cia NSSF ino niyo witagwo sweet deal. Sweet deal, and when the deal is so sweet irogereirwo hau ire keki kado aria mararuta wira uyu ka dessert. When the deal is so sweet, don't think twice, take the deal. Tuinoke kwendia bururi cio niguo korora we thirikari nene mwamuigwa kamutho wanyu ukorwo kiraha niwe ngwenda mundu atuga personal for nothing. Ariu nyita na imashati ni ndarikia show ni inoke inoka muthuri guko ndukarumio ukora we thirikari ni tiwe kamotho we kamotho ko we mukorari uthe ciungiro kana helicopter ura tugira githinikanira aje na kwaje ni magirirwo ni gutiga guthie kwariria uhoro wa thirikari sema kagushia tutam twende nyumbani atiriri atanacokia niwe kana arenda tutam atanacokia atiriri ni uramenya ciana ni hingite thukuru riu ndio kaije ni genderoria ni hingite thukuru Adrian ni hingite definitely ndangimenya asa ni oi riu ni hingite thukuru riu ni uramenya ni gucoka guthie 2026 ikinya ria mbere tamu yo etagwo atia ya be tamu ya mbere ni quantum uga eo ni first time matha maundu megie insurance